Wow. Avril. Aideka. Aideka. Mesalimika? Yeah? Good. Anyway, so mwirari wa baruthi wa thayo, karibu sana. Nĩ hwainĩ mathaa ma gũkũ gwitũ Kenya, thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 11. Karibu sana sana sana. Kwa mũndũ gwĩtwo Alice, tũga tũmũhũre a surprise visit. At least nĩgetha tondũ nĩtwamwĩta nĩtũgũgĩcera rĩ, twakiuga tũke tũgĩcere na tũtikũmwĩrĩte tondũ tũtingĩkĩendire ambie kũruga cabaci, ambie kũrugania atumia aingĩ Agĩkũyũ rĩ nĩmarĩ kaũndũ kau mangĩerirwo kwĩna ageni rĩ, nginya akorwo makĩenda agathiĩ gũkomba, no mũthuri agatigwo akĩrĩha. Mũthuri mĩrigo ĩrĩa tũkuaga reke ngwĩre, no Ngai tũiguagĩra tweragwo mũgeni nĩ rũĩ, tetia nĩ hanyina akamũnjoera mũtu wa ngano no thiĩ ũkombe mboga kwa nyina wa Kĩirũ, tondũ gĩcagi kũĩkaine cabaci no irĩirwo na mboga period. No cionire kanyama hicikio no mũno kabici bas. Rĩu ũkoraga cabaci nĩ njega no tũboga nĩ tũrĩa na abu nĩ tũnini ndimenyaga nĩkĩ. Wakorwo tũboga nĩ tũnini abu nĩ mũrĩ mwakomba rĩ mũgeni rĩ mũrugĩte irio wĩruo mũrĩa aroka na ageni wakora mũgeni oka na ngiri na mũrugĩre irio cia ngiri Ngai bado nĩ wona mathiko-inĩ andũ mokaga na mboga theri. Cikana nĩwathiĩ kũndũ mathiko gĩcagi maomboreci ũgakora andũ maroka na mboga na iria gũkũ nĩ cia goro, no wathiĩ ũkaũra nyina ng'ania na ene watũcerera Ngai akũrathime ũgĩthiĩ kũrora nĩ mboga ũkonaga Mwangi ngĩti nĩkuĩte kĩũndũ kĩnene. Wa Mwangi thengiũ no woke gũtũng'etia ũkĩrora nĩ mboga, rĩu mũtigagwo tarĩ mboga theri. Anyway, Alice, nĩtũgoka gũgũcerera, tũkoretwo tũhana ũguo ithuĩ, nĩtwendete ndereti mũno, nĩkĩo ũraigua kahũra nginya atekĩte introduction no araria nĩtũingĩrire ndereti. So geithia andũ twagũcerera tũtakwĩrĩte nĩguo simply because tũtikwendaga gũkwĩra tũcererwo tondũ tumaga kũrĩa rĩngĩ matu tũrĩa cerere, so tũkuona twahota gũkwĩra maybe tũcoke tũkinye twĩ late tuone tũtiahota kũingĩra. So geithia mwĩroreri wa baruthi wa Thayo TV na wakĩmũgeithia wambe ũhoe tũtikae kwambĩrĩria maũndũ maitũ tũriganĩrwo nĩ Ngai. Nĩguo nĩndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ andũ a baruthi wa Thayo TV. Ha marĩtwa nĩ Alice Mũgwerũ, mũtumia wa Francis, mama Nelly, mama Avril. Hwainĩ wa ũmũthĩ nĩndagĩa na ageni, no mbere ya maũndũ mothe twambe tũcokie ngatho. Mwathani nĩtwoka mbere yaku hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ tũgĩcokia ngatho tũkiuga nĩ wega nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo. Nĩndakũhoya Mwathani ũtuonekanĩre hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku Ngai. Nĩtũkenete mũno nĩwe Mwathani na tũgathĩte rĩtwa rĩaku na tũkarĩnenehia Mwathani. Nĩ tondũ wa Mwathani nĩwĩkaga maũndũ matangĩkwo nĩ mũndũ wa thĩ, nĩwĩkaga maũndũ matangĩonekana gũkũ mũhuro wa riũa Jehova. Nowe wĩkaga Mwathani maũndũ kũringana na wendi waku no ti wendi wa andũ Jehova. Ngumo na ũgooci nĩigũcokerere. Hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ nĩtwagĩa na ageni nyũmba-inĩ ĩno itũ Mwathani. Kũgenerwo Mwathani ti ũndũ wa kawaida ũkorwo gwĩ kĩama na kĩrathimo Jehova. Nĩ tondũ nĩ mĩciĩ mĩingĩ matiga na nĩ maũndũ maingĩ matiga Mwathani mona no gwitũ mangĩũka na kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ũguo wothe nĩwekĩka. Ndagatha rĩtwa rĩaku na ndarĩnenehia Mwathani ona ndarĩambararia Mwathani nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku Ngai. Ndirĩ na ciugo cia kuga Mwathani no njugire nĩ wega. Reke Mwathani maũndũ marĩa mothe tũkwaria haha Mwathani matuĩke me kĩrathimo, matuĩke maũndũ ma gwaka Mwathani ona ma gũgũkenia na gũkenia andũ aku Jehova. Na nĩkĩo ndainamĩrĩra ngĩkwĩra nĩ wega Mwathani, ambanĩrĩrie na ithuĩ na ũrĩkanĩrie na ithuĩ Mwathani. Twakũhoya rũtha rwega Mwathani, rũtha rũtangĩonekana Jehova. Nĩtwakumithia ihĩngĩca ciothe cingĩrehwo nĩ mũcukani mahinda-inĩ maya Mwathani. Nĩtwahoya wega waku tũitĩkĩrĩre na ũtũhumbĩre Mwathani nĩ tondũ we wĩ Ngai Mwathani. Rĩu Mwathani twakũhoya rũtha wambanĩrĩrie na ithuĩ na ũrĩkanĩrie na ithuĩ Ngai, na nĩkũhotithũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ona rĩa mũrũguo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Thank you so much.
So thank you muno kuri aroreri aitu Okay. nĩ njũĩ ona inyuĩ mũkĩrĩ o gũkũ nĩ mũtũrũmĩrĩire wega biũ, thank you muno makĩria. So mũthenya wa ũmũthĩ twacerera mũndũ gwĩtwo Alice. Alice nyuma ngũcerere actually. Okay. Na twendakĩte tũgũgũcerera ndakiuga thabarĩ ĩno ĩgĩkorwo ĩrĩ ĩmwe. Exactly. Tũnĩkoretwo ngĩhũrĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno ona nĩ thikũ ici nĩwona ndakinya kĩndũ kĩa mbere ndamba kwaria na ndagĩtarĩ nĩgetha ambe ahe update, no twarĩkanĩra he maũndũ abataire gũ confirm na nĩgetha tũkaranĩria nake mũthenya wa Monday akorwo na riboti nginyanĩru tondũ nĩ atũigire mũno. Nĩguo. In fact tũtioĩ nĩ tũgũkinya haha tondũ twarũgio kuma 17th twerĩtwo September 1. So tũretereire September 1 andũ marona gũtirĩ update yo yothe ĩraheanwo na nĩkĩo ũhoro ndĩrotie kũrigitha maitho nĩ Felicia nĩ mũcogothi toro ithuĩ tũkoragwo na toro tũtikomaga tũikaraga twĩna toro ũguo athuri arĩa responsible no tũikaraga twĩna toro mũthuri wothe responsible ndũngĩona ategũcũnga tũratũra mĩhang'o-inĩ athuri marĩhĩte barũthi athuri no nginya makorwo nĩ marĩhĩte. So Alice abo tũtarĩrie maũndũ mahana atĩa na kĩrĩa ũterĩtwo nĩ ndagĩtarĩ ndũkagwete tondũ nĩ ũigua nĩ atwĩra nĩ egũ confirm nĩgetha by Monday tũkahe andũ official update but ndũngĩaga kaũndũ ũngĩra andũ tondũ nĩ wanjĩte nginya mũndũ wĩtwo akoretwo akĩigua wega. Okay. Ũndũ-inĩ wa gadget ya Francis kĩrĩa no wĩke atĩ gadget ya Francis nĩ twatĩririo day 1 na twatĩririo date 20 kwarĩ kĩndũ 16 tũgĩtĩrio 16 na tũratĩrio date 1. So rĩu no twetereire ũrĩa tũrenda kwĩna indo itarĩ irakinya na nocio twetereire kuma UK kanyamũ kau ka igũrũ nĩko gatarĩ karakinya rĩu nĩkĩo tũikarĩte ũguo twĩ standby twetereire ũguo no rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa wagĩkire Francis operation nĩ maria na barũthi tũgĩeterere ũguo auga na njĩra tweterere nginya Monday nĩgetha ahe riboti nginyanĩru nĩgetha akorwo confirm kũrĩ gadget yaktwĩra nĩ ngũre kĩrĩa rekwo ndĩrakrio tondũ nĩ ĩkaga inspection so ĩkwamĩte kũu kwa inspection na nĩkuo arenda akorwo aranĩria nao na nĩgetha by Monday ahote gũtũhe riboti nginyanĩru ya rĩrĩa ĩgũka. Nao nĩ atwĩra ndarĩ experience kĩndũ ta kĩu gũkwama that duration ũguo ndangĩerĩgĩrĩire atĩ nĩ gũkwama ihinda rĩu rĩothe tondũ matikĩrĩ mekora hau so no nĩ akĩnja nĩ akahena riboti nginyanĩru mũthenya wa Monday no igua nĩ ngũmwĩrĩte kana no ahote gũtũhe update haha no anjĩra before heanĩte update reke by Monday tũhote gwĩka ũrĩa by Monday tũhote gũkorwo oria na nĩgetha heane riboti nginyanĩru. No tũgweterera na tũgũthiĩte kiriniki ũmũthĩ tuma kiriniki ya Francis ĩrĩa athiaga ya kawaida ya leukemia na still nĩ arakorwo na thĩna wa nda mũno nĩ mũgia no ti hĩndĩ ya mbia nĩ ikaikaraga ĩkĩmũgiaga ona ũgĩũka gũtũcerera no yamũgiaga mbere-inĩ no ti search ũguo mũno rĩu ũmũthĩ twathiĩ gwatuĩka ndagĩtarĩria thĩna ũrĩa enaguo rĩu ndagĩtarĩ anjĩra ekwo MRI na acoke ithimo kĩrĩa he ithimo mathimagwo ĩtagwo CBML acokerwo na rĩu ndakĩrwo kĩrĩa nyamũ ĩyo MRI ndĩkagĩrwo Nairobi hospital ĩkagĩrwo thibitarĩ hau opposite ĩtagwo Lancet ĩkagĩrwo Lancet nayo gĩthimo kĩu kĩao gĩa CBML kĩrekagĩrwo Nairobi hospital no rĩu gũtirĩ njĩrirwo kai magwĩtire Lancet opposite Kenyatta hospital Metropolitan Metropolis nona wĩ Lancet nona wĩ police station
haha ũguo kĩrĩa ndĩramĩona kũrĩa gwĩkagwo MRI tiguo nĩkuo ndĩratũmĩtwo mũtumia ũyũ ndĩra discharge nĩ twatũmĩtwo kũu opposite Kenyatta kĩrĩa hau ndiarikana ũrĩa ĩtagwo sijui address something that nĩkuo kĩrekĩrwo no rĩu mbei ĩrĩa rĩu na ndĩreo nĩ kĩrongereirwo tondũ Nairobi Hospital rĩ ĩyo CBML ĩyo Nairobi Hospital tũrekaga na 12,500 no rĩu gũkũ kũngĩ nĩ 17,500 nayo MRI nĩ 32,000 rĩu nderwo njĩko ithimo icio ciothe na thimwo gĩthimo kĩngĩ thimwo gĩa thakame ndĩtware ndagĩtarĩ nĩgetha mamenye thĩna nĩ kĩĩ nĩ tondũ ndagĩrĩirwo gũkorwo matiagĩrĩirwo gũkorwo mena gathĩna karamagiagia thĩinĩ wa mwĩrĩ wa rĩu kĩroimana na thĩna ũrĩkũ hasa rĩu kĩu nĩ kĩa nda icio nĩ cia nda kũmenyekane nĩ kĩĩ thĩna ũcio ũtarathira ndayambĩrie kũmũgia rĩ yambirie no tira rĩu ya kũmũgia atĩ continuous no gatene we ena kuma kĩndũ last year nĩ rĩu ya kũmũgaikara kamũrĩa ũkaigua nĩ arauga nda nĩ ĩramũgia ũndũ ũcio ũgathira na gũikara agĩthiaga kĩoro kaingĩ rĩu hau nĩho marenda rĩu hau nĩho ndagĩtarĩ na nĩ anjũririe kana nĩ athiaga kĩoro kaingĩ ndamwĩra rĩu anjĩra rĩu hau no nginya mambĩrĩrio harĩa thĩ tondũ matiendaga mũndũ akorwo ũguo nĩ ũrahũthĩra ndawa icio marahũthĩra na hena ũndũ ũngĩ ũkorwo ũramũgia thĩinĩ wake nĩ ũrehaga thĩna so tiga nda he kĩndũ kĩngĩ kĩramũgia kĩongo nĩ gĩatigire gwĩkora kĩongo nĩ gĩatigire ona ũritũ ũrĩa akoragwo naguo mũnene rĩ thaa ici ti mũnene ũguo mũno nĩ akoretwo agĩkũria nĩkĩ gadget ĩyo ikarĩte ũguo tondũ nĩ akĩrĩtwo nĩ ndĩmwĩraga nĩ ngĩmuonagia nginya message ngamwĩra nĩ gũkinya itarĩ irakinya atuĩke tu patient eterere yakinya nĩ egwĩka atĩ nĩ tũkerwo na ndĩramuonia rĩu kau kangĩ nĩgetha ndakone ta atarĩ ũndũ real so kũrĩ andũ gadget icio ikinyĩte hihi aca no he mũthenya date 1 rĩ tondũ nĩrĩo mathiaga kũhingũrĩrwo rĩ he tũ gadget tuonekanire store twĩrĩ tũ gadget tũu twĩrĩ rĩ nĩ mekĩrire andũ a kũraihu mũndũ wa Mombasa na wa Isiolo tondũ twarĩ o twĩrĩ acio arĩa mokĩte mbere ya Francis kana twarĩ group ĩmwe ithuothe operation ya 16 17 18 rĩu twekirwo hĩndĩ ĩmwe macio mekirwo hĩndĩ ĩmwe othe rĩu marekirwo stone ya kũraihu kamũira ici cingĩ ikinyĩte all right so tũgeithie na maybe ona tũgeithĩtie nĩ ũndũ wa gũtũtarĩria ndiendaga kũassume atĩ mũndũ wothe nĩoĩ Francis kana mũndũ wothe nĩoĩ kĩrĩa gĩthĩnagia Francis hahota gũkorwo hena mũndũ mũgeni ũtoĩ rũgano rũrũ atakoretwo akĩrũbuata angĩenda kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Francis nĩ kũrwara arwarire 2017 akĩrwara leukemia arwara leukemia nĩ yakomire Kenyatta na akoma Kenyatta agĩtuĩka wa kũra matũ within 2 weeks gĩtuĩka kũra matũ ora matũ nĩ agĩkomire Kenyatta mĩeri igana ũna agĩcoka akiuma from that tũkĩ discharge tũkĩtwarwo Nairobi Hospital tondũ ndawa ciake kũrĩa twĩ Kenyatta gwatuĩkaga ndawa ciake kuma ingĩtuĩka nĩ kũgũrwo cash mbeca ciake irĩgũragwo 400,000 o mweri tũrĩhũthagĩra 400,000 rĩu tũrĩ o kũu thibitarĩ gũkĩgĩa na ndagĩtarĩ ũmwe gũtwandĩkĩra marũa ma gũthiĩ kũu Nairobi Hospital sponsors acio makoragwo kũu nĩgetha matũteithĩrĩrie ũhoro wa ndawa icio tondũ actually 400,000 itingĩoneka rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tũtũrĩte rĩu Francis atũrĩte athiĩte thibitarĩ aheagwo ndawa athondekagwo nginya hau akinyĩte rĩu nĩkĩo ũraigua ngiuga ũhoro wa nginya matũ ũguo arathondekagwo matũ nĩ kũra morire na orire matũ nĩ tondũ wa kũrwara alright na hau nĩho tũkinyĩte nĩ ekĩrirwo gadget ya thĩinĩ so gadget ya nja nĩ ndĩhe
gukinya ni kweta kinyite nigetha akorwo ekirwo Eh. so the other Francis akeria Okay. Musalimia habari yenu na nimeshukuru sana mandugu zangu wamekuja kunitembelea hapa na nashukuru sana. Sai shinda niko nayo ni ya mwili tumeanza kuleta shinda kidogo kidogo, lakini naona najua tu Mungu atakuja kuniponya tu pole pole. Nashukuru. Kuwa tumeambiwa mambo ya kusikia. Daktari amekuwa ametuambia ni tarehe 1, lakini sasa siku zimeenda, akasema vitu zile za kuweka kichwa hazijakunja. Naendelea tu na kungoja, wakileta mambo itakuwa mazuri na nitafurahi. Tumbo ndiko na shinda tu inakaa ikivura ikiuma, sijui shinda ni nini. Nataka nienda kwa daktari aniambie shinda iko nini. Kaka ni tumbo kuvura kuuma ndani. Sijui shinda. Lakini daktari niambia nipime sasa, majibu ikitokea ndio nitajua shinda ni nini. Okay. Wow, so ucio ni Francis na onakenagio no akirigitwo niki gadget giikarite uguo so Ngai ni kumuteithia na no ekugwa wega ona ndio ni kuhona. Amen. Na gia bata muno ni kiria twekire tondu kiu nikio kia kostaga mbeca iria nyingi na twacokeria Ngai ngatho twana leukemia ni njue ni ekuona na completely. Thabari iria tuthiete ni thabari nene na of course iria ukithiete we Alice before hii tukioereire na twacokeria Ngai ngatho tondu Ngai ni amwikite wega tondu no gathiaga kemo na andu no akiona so no tuge ni improve na ni njona guthie na mbere na kuona so tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa horo ucio na ngiuma na my brother and my sister me makenjeririe no nginya tugiuke tuone moigite na mende kugerera ngwenda twambiririe na Mr. Kahora ni director wa Golden Dream Lands and Properties Limited and of course mena CEO ni moigite no mende gucerera no twakuhe surprise visit. Hey. Yes, Mr. Kahora. Yes. Thank you Farudi. Yes. Na thank you family ile ha mbere itu turamenya ati ti kawaida ria mundu guku muro wa riua kindu kiria kimuthinagia na kiria muno kiria no guthinia hindi umagara wone gia kuria no horo wigi murimu kana ndwari ndukoragwo ndutumaga mundu akorwo akigucia na thutha no korwo gitetia Ngai no riri hindi imwe ri makiurania atiriri Kristo akiuria atiriri mwana uyu waciarirwo ari kionjeri ni kwihia mamwe mehitie uguo niguo moririe mena utauku wa kwenda kurikiria na kwenda kumenya maundu no ngwira atiri Alice Ngai akwahire murigo to ne aramenya no nginya murimira muri ahotani na Francis ni akarugama tondu o niguo ministry yabagiria Faruthi na ndui niki gatumire Ngai ahande undu thiini wanyu koguo gatagati-ini ka maundu maria mangi mothe ri utanatetia Ngai ri tamba iria Ngai ni thengio ndakomete thibitari tondu thiini wa ona kuu guothe muhungurite mutekora andu mena ruo andu mena matarahota kwiyukiria andu matangihota kwihe irio andu mataramenya kana gukire kana gutukire andu matarataukwo kindu kiega kana kiuru andu mataramenya ni atia kana guguthiete kana gukurikirira atia no riri gatagati-ini ka maundu mothe ri wina gitumi gia kugatha Ngai na haha no twiraga na nikio igua Faruthi ndakwira na ugetekanagia nani mahinda-ini mari mothe ati nima ni tha cia Ngai tukinyiriire ona Alice uguo kuhana ni tha cia Ngai you have a reason ndungiaga gitumi ati gia kuga gia kwira
ya kwira Ngai nĩ thengio igũrũ rĩgiĩ Francis tondũ arĩrĩ toguo ndaigua thabarĩ ĩrĩa mũkoretwo mũgĩthiĩ at least you have a testimony somewhere atĩ Ngai twarĩ hatĩka-inĩ fulani no nĩ watũhatũrire Ngai mũndũ ũgwĩtwo mũthuri wakwa rĩu kũrĩ mũndũ ũraetere hwainĩ wa ũmũthĩ na arĩ korwo tu ndagĩa mũthuri ndĩmũtindĩkage wheelchair-inĩ. You see, ona actually kuri na andũ angĩ Alice mena arwaru ta Francis nao nginya nĩehere marorie na harĩ korwo twakinyio hau arĩ ciakinyirio. So mahoya marĩa aguo nĩ kũhoya thaa ici nĩ mahoya ma gũcokagĩria Ngai ngatho tondũ astepire gwaku ihinda ũterĩgĩrĩire. Na kĩrĩa kĩhotaga Ngai mũno ti maithori ma kwĩrĩra nĩ maithori ma gũcokia ngatho. Ũngĩkenda the things that move God it is thanksgiving. Yes. God is never moved by your tears of your painful tears. Na Ngai ndamuvagwo nĩ thĩna waku. That's the funny thing. Ngai ndamuvagwo atĩ rĩu ũmũthĩ nahingĩrwo nyũmba. Ngai ndamuvagwo tondũ mwana nĩ araingatwo thukuru na arete kũingatwo. Ngai ndamuvagwo atĩ hihi kũronete kũhanĩka kĩũndũ fulani. Ngai ndamuvagwo korwo Ngai nĩamuvagwo rĩ korona ĩno ĩngĩathirire tene. Tũrĩrĩire Ngai tũhoete Ngai no rĩrĩ arenda kũmuonia atĩrĩrĩ nginya kwĩna korona rĩ ndĩrenda kũmũhe kĩwega fulani ndĩmũhithe atĩ nĩona tũcui tũhumbagĩra ngũkũ ũrĩa ĩhumbagĩra tũcui twayo njĩke atĩ ngũkũ nyite ngũkũ ũrĩa ĩhumbagĩra tũcui twayo yarĩkia kũhumbĩra rĩ ĩgatũma tũcui tũu tũthingĩrwo nĩ rwĩgĩ. And because of that ũguo nĩguo Ngai atuĩkĩte Ngai atũigĩte kĩrĩa-inĩ gĩake ĩtagwo atĩa ikombe-inĩ rĩake kana itumbĩ-inĩ rĩake gũkũ atĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩambato na mĩikũrũko kwĩna korona kana gũtarĩ tũrĩ muoyo. Nĩ andũ aingĩ nginya maratwĩrorera mathikĩte andũ ao arata ao nĩ andũ aingĩ nginya matũtigĩte tuoĩ maigua akarigwo Ngai ũcio wamũria kĩ nĩ atĩa gwathiĩ no nyita no rĩrĩ God is never moved tondũ kwĩna mũrimũ. God is never moved tondũ kwĩna gĩthurano. God is never moved atĩ rĩu tondũ mwenda fulani akarũgama. God ndamuvaga nĩ ũndũ wa ũguo. But the only thing that moves God is thanksgiving. Atĩ in that storm menyera gũcokagĩria Ngai ngatho. In that storm kana thĩna-inĩ ũcio ũrĩrĩ cokeria Ngai ngatho atĩ ũmwĩre atĩrĩ Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa haha ndĩ na nĩndĩrataũkwo atĩrĩrĩ rũciũ rwakwa no rũĩ rũciũ rwa mũthuri wakwa no rũĩ. Na nĩkĩigua nginya kĩrĩkanĩro kiuga atĩrĩrĩ atumia marĩkũ marĩrĩra na kĩgi tondũ ngoro yanyu na ũrĩa mũmbĩtwo rĩ thĩinĩ wa ihoya rĩanyu rĩ mũngĩrĩrikĩria rĩ nake Ngai nĩ aiyũhaga kũrĩigua. No rĩrĩ Alice ngũkũmĩria atĩrĩrĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtirarĩ ũhoro wĩgiĩ Francis warwarire no ndarĩ ho. Thengio kũrĩ Ngai tondũ Francis ho. Number 2 Francis mũhungũrĩte thibitarĩ kũrĩ na corona nĩma na gatagatĩ-inĩ ka kũrĩa mũhungũrĩte rĩ no kuo nginya andũ angĩ marwarĩire nĩguo. No rĩrĩ Ngai nake akamũthara na akamũhumbĩra akagiria. Nĩ Ngai nĩ agirĩtie kĩrĩro thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Nĩ Ngai nĩ ahumbĩrĩte akamwehereria kĩeha ona ĩkorwo mũtirakena biũ rĩ he gakeno fulani. Nĩkĩ rĩrĩa wona mwana ta ũyũ agĩkũra rĩ harĩ arĩ last year tu harĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ last year kĩrathi kĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩrathi kĩngĩ no nyita na tũratanya atĩ nĩ egũthiĩ na mbere. But this is a journey tondũ Ngai akwĩhokeire we. Maybe God is testing you ũngĩikara atĩa ihinda rĩigana atĩa na mũthuri waku mũrwaru. Ngeremwa Ngai nĩ ekaga ũguo akĩenda gũkũgeria. Na Francis nake rĩ mũthenya ũmwe akauga atĩrĩ mũtumia wakwa nĩ arũgamire nani. Wanyita that is a full testimony. So it is a journey na Ngai rĩ Ngai ndaiyũhaga Ngai ekaga atĩrĩrĩ nona ũndũ wothe wĩ kĩrathimo-inĩ Ngai ũkaga akĩharagia kahora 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 mũkaingĩra haha mũkona Ngai nĩ atũhotanĩra tũrabatara gĩkĩ Ngai nĩ atũhotanĩra tũrabatara gĩkĩ Ngai nĩ atũhotanĩra. Koguo rĩ ona thĩinĩ wa ithimo icio ciothe rĩ Ngai no arĩrũgama na uge wake tondũ mũthuranĩre Ngai no arĩmũhotanĩra. Na nĩkĩo gatagatĩ-inĩ ka mĩnoga na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ twatinda mũgũnda mũthenya wa ũmũthĩ ona hwaĩ-inĩ wagĩtũnire twarĩ live no twĩrana atĩrĩrĩ tũratũraragĩrĩria no nĩ ngwĩra borothi ndũkae kũmwĩra rĩ tondũ ũmenye gũtuka tũrĩ o bara na gwatuka ona twendete atĩa tũgeka atĩa no tondũ Ngai nĩ akinyanĩria ĩ na ithuĩ tuuga atĩrĩrĩ reke tũke thaa ici twĩna ũigũ ũyũ wa nyama na tũreigua ona mĩĩrĩ ĩtekwenda rĩ twamĩra atĩrĩrĩ reke tũthiĩ tondũ rĩrĩa mũndũ egũtũngana na arata nĩ akenaga na nĩ aiguaga aihũrĩrwo nĩ wendo. Tũgerete Alice atĩ
ihinda rĩrĩ Francis nĩ ihinda rĩa kwĩhoka Ngai hatirĩ ũndũ ũngĩ. Number 1 nĩ mũgũtũgana na andũ aingĩ mũno mekũmwĩra nginya mũthĩnje nginya mũthie mũkarute mbũri aingĩ mũno nĩ mũgũtũgana njũhĩga na metu na imenyi akomwĩra atĩrĩrĩ rĩu Ngai ũcio mũretĩkia gĩtigana nake tũthiĩ na kitui ithuĩ twendagia mĩgũnda gũkũ ikamba-inĩ by the way na ithuĩ tũtirongoragia Ngai iria cituĩkaga cia kũu nĩ ũndũ kĩ tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie tũtiĩtĩkĩtie Ngai wa eni nini twĩtĩkĩtie Ngai wa eni nene Ngai ũhonanagia and that's why he's Jehovah Rapha nĩ Ngai ũhonanagia na akiuga atĩ kũgera mĩtũndũ yake tũrĩ ahonu ti kũyugithia kana ndathire kana ũndũ ũcio ndwarĩkĩtwo maandĩko-inĩ kũyugithia but what do we call healing ũrĩ wagurario nĩ mũndũ na mũndũ ũcio rĩrĩa wĩ fresh wamwona wĩkaga atĩa ĩigua ruo tondũ wĩ process-inĩ ya kũhona hau nĩho mũrĩ me process-inĩ yake ya kũhona koguo na ũndũ ũrĩa mũturithagia ira tiguo ũramũturithia ũmũthĩ Ngai okaga ũguo nĩguo Ngai ũkaga no matukũ marĩa tũrĩ twenda Ngai wa pap nĩ ũgũtũngana thĩinĩ wa rũgendo rũrũ nĩ ũgũtũngana mũndũ ũkwĩra atĩrĩ ndĩrenda ũrute 100 njũke njigĩrĩre Francis moko ahone achana hiyo mambo eterera Ngai mũndũ wothe waneterera Ngai gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩa aconoka. Number 2 ndakona gũtũngana mũndũ gũkwĩra tũthiĩ rorio ũthiĩke mũthuri ũrĩa warorio ndagĩkuire by the way thaa ici tondũ mĩhaka nĩ yahingirwo na thaa ici mĩhaka tondũ nĩ yahingirwo kuma mĩhaka ĩhingwo nĩ igua andũ mathiaga Tanzania matithiaga Ngai ũcio marongoragia kũu nginya mwene kũu rorio onake nginya nĩ athĩnire by the way mũthee ũcio no atũire by the way mũthee wa rorio by the way no atũire ndigwĩciria no atũire na nĩ korwo nĩ atũire njũragia atĩrĩrĩ Ngai ũcio andũ meragwo makorongorie nĩgetha mũndũ ahone Ngai ũcio andũ marehaga story tũu rĩrĩa mũndũ hatĩka-inĩ marĩ kũ rĩrĩa mũtũrĩre wathiaga wega where were you see thĩinĩ wa maũndũ macio ndĩyũragia atĩrĩrĩ mwarĩ kũ why now atĩ mũndũ ũkaga gũkwĩra tũthiĩ rorio ndo na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kaũndũ kahũthũ mũtumia tũra discharge Kenyatta ira mũthuri ũyũ ararutire wĩra aroiga nĩ mathiĩte kwa mũganga gwetha solution wa mũtumia wa ena growth mũthuri ũyũ no aratwĩrire live nĩ mathiĩte kwa mũganga gwetha solution na matiamĩonire in fact mambĩrĩirie gwĩtio indo atĩ o mwana kũrĩ na ciana 5 o mwana 300 so matiateithĩkire in fact acokire kuona no tũhũ mũtheri so mũndũ wothe ũtungatagĩra Ngai icio ngenire na Ngai cia mbari no tũhũ mũtheri tingĩgũteithia na nĩho ndungata ya Ngai amerie atĩrĩrĩ kũhotana no tũkenamĩrĩra makĩamba makĩekĩrwo gwĩtwo covenant ũrĩa tũkũhotana no tũkenamĩre no Ngai cia mbari gũtirĩ ũndũ ciekire gũtirĩ nginya maũndũ ciekire gũtirĩ ũndũ no ũmwe ciahotanire ũguo nĩ kuga atĩ nĩma maandĩko maugĩte kũu nĩ kuga atĩrĩ Ngai ng'eni cirĩ okuo na ndero atĩ kamũthenya kau nĩ karingire thĩ kamũthenya kau atĩrĩka rĩu njũragia atĩrĩrĩ angĩkorwo biũ mahoya Ngai icio ciao matingĩkuaga mũheani wa muoyo tungatĩra mũheani wa muoyo barothi ndakwĩrire tiga gũteng'erania na mũndũ ũrĩa ũngĩ menya mũmũhei nũ wataũkwo mũmũhei nũ na mũmũhei nĩ mũndũ straight turia iru rĩu kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai amũhungũrie akĩmũrutaga thibitarĩ tondũ arendaga mũbundithie atĩrĩrĩ kũrĩ andũ nginya mena ruo matangĩhota na nĩgetha mũhotage nginya kũrĩrĩra nĩ kũrĩ andũ matahotaga kwĩhoera na nĩ kũrĩ andũ matarĩ andũ mamahoyagĩra atĩ Alice waturia iru kamwĩra ũhoere Francis mũndũ wa mbere ũbĩ kwamba kũhoera abotigana nake kĩrĩa nguo nĩ another version abohoere andũ Ngai taririkana andũ me thibitarĩ na matirĩ andũ mamahoyagĩra by that wona wa discharge ũrĩa waku gaikaranga gũkũ akarega gũtonya thibitarĩ ndĩciragia ĩno nĩ ndungata ũguo ndĩrakirie ndĩreciria Francis no korwo nĩ ndungata tondũ Alice nĩ anjĩraga ndungata ĩyo nĩ marutanĩte nayo na kũndũ kũraihu na kũndũ kũraihu na nĩngĩmwĩraga maũndũ mamwe ndĩgagĩcokera so ngeciria atĩrĩrĩ ũũ okĩte Ngai amũrehete aramũharĩrĩria gũtuĩka ndungata ya ũhoro mwega
so no korwo akarĩkĩrĩria na kwaria ũhoro ũyũ mwega wa Ngai so wait and see na nĩ ũkanjĩra tondũ Ngai nĩ akũgeragĩria kĩgeranio kĩritũ no ũkorwo ũkĩgerera kaũndũ ũgacoka kumĩra karĩ na ũhotani mũnene gũkĩra thĩna ũrĩa kama mũndũ anjĩraga atĩrĩrĩ thĩna-inĩ ũrĩa ũragerera rĩ geria gwetha ũndũ positive kana ũndũ mwega thĩinĩ wa thĩna ũcio geria tu gwetha kaũndũ kega o wone no korwo Ngai arakwĩrĩria maya mothe ũcoke ũkoimĩra ũrĩ mũhotani kana ũkoimĩra wĩ kĩndũ kĩega ndũgũtuĩka ona thahabu rĩ ũngĩmĩona ndũngĩmĩenda ĩtagereirio mwaki-inĩ ndũngĩmĩenda andũ aingĩ nĩ mendete product ĩrĩa yarĩka nona product ĩrĩa ya mũico no matiendete process si andũ aingĩ haha na mangiuga no metĩkĩre kũgererio process na nĩkĩo mũthĩ ũigua mũndũ agĩkwĩra no barothi niĩ nyende gũtuĩka we rĩngĩ ngoria mũndũ atĩrĩ no wĩtĩkĩre kũgerera marĩa ngereire akũria kagogereire marĩkũ we twahe kũigua kĩgoco gereire marĩkũ amũtarĩria agakwĩra kumbe so ona ũkĩrirĩrie gũtuĩka mũndũ rĩu ta ngũrie no wĩrirĩrie gũtuĩka Ruto DP no ũmĩrĩrie irumi no ũmĩrĩrie njambio no ũmĩrĩrie kũigagĩrĩrwo maũndũ hihi ũtekĩte na rĩngĩ ona maybe mũndũ agũketherere kĩũndũ na fix na gũtuĩke nĩ kĩama nĩ ũkũmĩrĩria macio mothe ũkona rĩngĩ yaca we ũrenda gũthiĩ ũtuĩkĩte DP. It is not possible. You have to accept the process. The process could be pain. The process could no ikorwo ene njambio to ũrĩa weragwo nĩ wamũrogire thĩinĩ wa process inĩ yo rĩ nĩ ũkwehererwo nĩ andũ moige nĩ wakĩngire nĩ kuohwo wohirwo o process inĩ yo rĩ no ho gũkogerio nĩ athuri angĩ makwĩre arĩci rĩu rĩ mũthuri waku rĩ kũringana na tũramuona rĩ ko tangĩhikĩra ona abaire korwo atĩrĩrĩ arĩci o mumana Francis no rĩrĩ no karĩ tukarĩa nĩ asa negathire mũno ongerera bas ongerera na me akorwo nĩ ũndũ kĩ ambe igue kana kwĩna weakness tĩtera kwĩra atĩ omũretĩrĩ no me Francis nĩ ndĩna kĩhonia nĩguo gacĩra karĩa ageraga ndĩna kĩhonia tondũ ũguo nĩguo rĩrĩ ngoma akoragwo ombĩte maũndũ mamwe no rĩrĩ ũndũ wa bata nĩ atĩrĩrĩ na ũndũ wa gũkinya nĩ atĩrĩrĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiyuhaga kĩrathimo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ mbara no wega nĩ atĩrĩrĩ maandĩko mauga atĩrĩrĩ atĩ even if it may tarry ona gĩkorwo gĩikara rĩ eherie na gũikara koguo ũgĩikara ũkĩmenyaga atĩ nĩ kũrĩ gũikarĩrio na gũikarĩrio nĩ kũkũrwo nĩyo process no maandĩko mauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gĩgakinyanĩra even if it may tarry God will fulfill it. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmaga ngoro yakwa ĩkorwo settled atĩ ona gĩkorwo gĩikara rĩ ũndũ ũcio nĩ ũgakinyanĩra. So let me tell you, you shall not die premature. Francis ndarauma gũkũ thĩ ngoma ikendanĩte kũndũ nĩ ũndũ kĩ tondũ muoyo rĩ mũheani wa muoyo rĩ arĩ na inyuĩ na anyitĩrĩire Francis ũcio ũguo atwarana nake ũguo nĩ aramenya na ruo nĩ aramenya marĩa mũragerera no rĩrĩ nĩ amũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na tokorwo Ngai endaga kũmwamũrania na andũ mwaceraga nao tokorwo Ngai endaga kũmwamũrania nĩgetha mũtaũkwo atĩrĩrĩ nginya bamĩrĩ itũ rĩ nĩa kũrĩa nĩ ndahikire nĩa kũrĩa hihi Francis ahikanirie nĩa nĩ ũndũ kĩ mũndũ ndageragio nĩ mũndũ wĩnja andũ kanahenio nĩ mũndũ na ngwĩciria maya mothe nĩ ũhetũkĩire na nĩ ti story ũtũhete no mũndũ ageragio nĩ mũndũ ũrĩa ũmũĩ the person who takes you thĩinĩ wa mess kana thĩinĩ wa magerio rĩ nĩ mũndũ ũkũĩ na mũndũ mũreranĩire nake na nĩkĩo iguga atĩrĩrĩ atĩ nginya mũndũ ndaiguagwo kwao nĩkĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ nona mũrata ũrĩa wagĩa mwana hĩndĩ ĩrĩa mwagĩire mwana ũyũ rĩrĩa onaga ũkĩongithia rĩrĩa mwarĩ thĩinĩ fulani nona thaa ici mokĩte mũmwĩra nĩ kũrĩ Ngai ngĩrigwo atĩ nĩkĩĩ magĩrĩire kũnjĩra na nĩkĩo igua barothi ũkĩrwo atĩrĩrĩ atigana barothi nĩetĩĩire ndoyaga thimũ ũrũri ararĩ kĩgoco mũthenya ũngĩ nĩ tũkũmuona makũheaga nginya thikũ handũ ĩtarakĩrĩ kĩndũ na thaa ici ndĩrahutĩka let me tell you nĩ kũrĩ andũ nginya thaa ici kuma rĩrĩa Francis ekire atĩ makohire mweri makiuga nĩ wamũroga kaĩ wamũroga katha ĩkuaga you know kayorogio by the way na kũrĩa atĩrĩ ithuĩ twendagia ikamba-inĩ kũu maigaga nĩ kuorĩ na tũtiũkaga naguo ithuĩ nĩkĩ tondũ nĩ twĩyũĩ bata nĩ kũmenya rĩrĩ ũtungatagĩra Ngai ũrĩkũ everything becomes maũndũ marĩa mangĩ moka settled and you have peace. Let me tell you no ũkorwo mũthenya ũmũthĩ mwĩna mũrigo no wĩna thayũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thayũ when you are in the storm hoyaga thayũ na ndũkana reke ngũre Alice kuma ũmũthĩ ndũkahoe Ngai ahonangie Francis ĩra Ngai
ndĩrenda kuona process kũrĩkĩria process twenda kũrĩkia process ĩno tondũ mũngĩhoya arĩkio mũthĩ aigũiha rĩu no mũgacokio zero. Let God finish. Like Ngai arĩkie kĩrĩa gĩatũmire ĩno yothe nginya ya gadget ĩyo. Maybe it's godly. Yes. It is God's plan. He ũrĩa Ngai arenda kwamba gwĩka gadget ĩtanoka. Nĩgetha na ũndũ ũrĩa Ngai abangĩte no ũgwĩkĩka. No ũgwĩkĩka. It doesn't matter how long you will take. No kadirĩ kau wonaga rĩ. Tũdirĩ tũngĩ nĩ twa bata mũno. Nĩkĩo kahũra ndĩmwĩraga rĩngĩ tũthiaga nginya tũgũthiĩ handũ tũgacererwo. Mũnatiga kũmaka. Ngai nĩ oĩ kĩrĩa gĩatũma tũcererwo tokorwo he mũtino ũkũharĩrĩirio areka kwambe gũthire ngari we ũke wĩ wa thutha ũguo kaũndũ gothe kahanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. It could be pain to you tondũ nĩnjũĩ nĩ ũgereire njambio na kaũndũ kau Ngai akenaga mũno hĩndĩ ĩyo ũragerera kaũndũ ta kau tondũ ũkoragwo hana thahabu wĩ process umĩrĩrie Ngai endaga mũndũ ũkũmĩrĩria na gũkirĩrĩria macio mothe na umĩre wĩ mũhotani. Kĩrĩa Ngai arenda gwĩka thĩinĩ wa ũndũ wothe ti kũmũherithia nĩ ũgoci aracaria. Exactly. Thĩinĩ wa maũndũ maya mothe rĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩ arenda gwĩka. Ngai ndanabatara kũmũnina na reke ngwĩre Ngai ndaninanaga na ndũkanene mũndũ atĩ Ngai nĩamũherithagia. Ndũkanecirie atĩ ũtinde ũkĩhera Mwathani ndagũthaitha atĩrĩrĩ tokorwo nĩ tondũ ndahikĩire France na gwitũ nĩ kwĩrĩtwo. Ngai rĩ Ngai nĩ ũhoro wa kũherithia andũ ake rĩ kũu nĩ umire kũu ndakoragwo augire atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ atĩ mũndũ arĩkuaga mehia make. I think it is in Ezekiel atĩ o mũndũ arĩkuaga mũrigo wake na mũndũ arĩcirithagia gũtirĩ mũthuri ũrĩcirithagia mehia ma mwana na gũtirĩ mwana ũrĩcirithagia mehia ma ithe. O mũndũ arĩrũgamaga na nĩkĩo gĩtama gĩatũki nĩgetha mũndũ etwarage. Barothi nĩ ndĩramenya thĩinĩ wa maũndũ marĩa ona akĩrwo kana nĩ wamũrogete kana ti wamũrogete mamwĩraga ũguo nĩgetha mamũtware o kũu. Rũthĩ mũndũ kũgwata rorogia toĩ kũrĩa ũkoragwo. Rĩu ona kĩũria nĩ rĩrĩ. Ndũkanahenie na mũndũ. Nĩwe wamũroga macoka mamenya nĩ wagambia cia kũmũtwara thibitarĩ. Hĩndĩ ĩno cioka andũ maruta rĩ hihi moigire nĩkĩ tondũ no macaririo kĩũndũ gĩa kuuga. Makuga nĩ wahoire ngoma nĩ kuo waheirwo mbia. Aca maugire atĩrĩrĩ mũrogi ũrĩa warorire ũndũ tondũ nĩakĩringire thĩ rĩ rĩu arathire tokorwo Mombatha. So kanua karĩ mata gatiega wa kuga na ndũkanarege gwĩka ũndũ nĩ ũndũ wa andũ na reke ngwĩre ona hona no makaria makoiga tũtiĩkire aheire mũrũme rĩu kũratuĩka nĩ mũhono ona matikamba gwĩtĩkia ĩtikwatuĩka nĩ mũhono makambia gũtara thikũ makambia gũtara tarĩu wĩ reke ngwĩre kũrĩ andũ maratara atĩrĩrĩ gadget ĩyo twĩragwo ũtarĩkie no tũratara ndingĩũka nĩ maeni nĩ kakara wĩhũrĩra na menya ciugo ciao citingĩgiria mũbango wa Ngai ũhinge. Ũguo ciugo ciao itingĩthirĩ gadget. Ũgoci kĩrĩa gĩtũmĩte nyamũ ĩrĩa gũkirio kĩrĩa gĩtũmĩte kũgĩe nduma nĩ ũgoci. Ngai aracaria ũgoci nĩ ũndũ wa careless atĩ ũkauga atĩrĩrĩ Kai nĩ mane watũ tarĩthu he handũ Ngai aratũhatũrĩire we ũtirakwĩrire he handũ Ngai aratũhatũrĩire ũguo tũtumanĩirwo nĩ nduma ũguo tũkenyitanĩria tũkarigwo atĩ twĩthiaga live tũkera atĩ andũ ndeto cia atĩ tũrĩmeraga atĩ nĩ twamerĩire thikũ tũrĩmeraga atĩ yani mweri ũkaritũha gũkagĩa mĩrimũ ĩtaroĩkaine mũgakuamana nĩ mweri andũ taito iroima mweri ũrĩkũ mũkaga ciugo mũkaga no Ngai ndangĩragire no nginya ũndũ ũcio Ngai arenda ũkinyanĩre na ihinda rĩake no rĩo rĩega tokorwo hiĩ ũndũ ũcio ũngĩrakinyanĩire ũrĩa tũrendaga rĩ tũtingĩronire Ngai thaa ici ũguo tũraria rĩ nginya district surveyor nĩ watara district surveyor agakuithia nginya baba wao ũkagĩa nduma makĩria na nĩwe tũkwĩhokete koguo ndũngĩmũhũrĩra thimũ nginya rĩngĩ kũmũni baba wao land registrar mũhũrĩirwo kĩmũmĩrĩria nĩ arwarire agĩthiĩ kũingĩra obici rĩ ageka operation ĩkarutwo disk na thutha agacokio rĩrĩ na nĩwe mwĩhokete nĩgetha Ngai atuonie atĩrĩrĩ ndirenda mwĩhoke ũcio ndirenda mũnjĩhoke tondũ mwambie kũiga mwĩhoko wanyu kũrĩ land registrar no rĩrĩa twamenyire atĩrĩrĩ atĩ Ngai turenda kumwihokera ũndũ ũyũ rĩ Ngai arahingũrire njĩra kĩũndũ tũtaramenyaga aja tũtaramenyaga ũrĩa tũkuga thaa ici ũguo tũraria nawe rĩ mũndũ wĩ haha nginya angĩũria kĩũria gĩatĩ tũkũmera nginya namba yake nĩ ĩrĩkũ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ namba ya taitũ no tũkwĩre tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mwĩhoki Ngai na reke tũkoragwo nĩ ũndũ wa kĩ we had diverted our mind na meciria maitũ na ngoro citũ na mwĩro witũ wa maũndũ kũrĩ land registrar na tũkona twera andũ meterere Ngai rĩ ta mekũ doubt tondũ manerwo kũngĩ mamweterere gũkonekana ta taronekana rĩrĩa twa divertire attention itũ tũgĩtiganĩria harĩ ihoya-inĩ tũkĩroria kwĩ land registrar rĩ land registrar akĩrwara tũtarĩ land registrar thikũ rĩ akĩroka rũciũ rĩ akĩrwara na pole sana
akirithia kiruto disk nigetha ngeetwo ni atiriri niä rä å guo må renda kacera kau marenda kå gera rä kau ti kongeraga inyuä må reciria hau nä ho må kå gera no hau tiho ngå må geria ndärenda kå rogama na kä å ndå kä ngä gå tumanä te Machakos County gå tumanä te gå tekå menyeka njä ra na gå tåä kaine nä atä a Ngai araturire njira må thenya na å cio nä kä o igua må thenya å mwe tu Ngai no agarwo nä kä å ndå må thenya å mwe tu Ngai ndataragä rwo gå tuä kaga må thenya å mwe tu mbere-inä ya Ngai njä-inä cia Ngai ä kä rä te mä thenya ngiri itå-inä cia tendi ucio tu reke ngwire Ngai rĩ ndarabatara gũtinda agĩtarĩrwo akamũhonia rĩ reke Ngai arĩkie mwĩ meri-inĩ no rĩrĩ thĩinĩ wa meri ĩno rĩ merikabu ĩno ĩmũrĩ rĩ kwĩna makũmbĩ makũmbĩ-inĩ maya rĩ rekereriai Ngai ũguo nĩguo tũngĩmwĩra rekereriai Ngai ehokerei Ngai makũmbĩ-inĩ maya werwo ũthiĩ kwa mũrongi tigana na ũcio werwo hihi kwĩna wa rori ũndũ nĩ yakĩringire thĩ rori ũndũ tu tigana nake mũrĩa nginya mĩhanga nĩ yahingirwo werwo ũthiĩ Uganda tigana nake werwo anga gwa ithĩramu anga nĩguo machana na hizi story mingi focus kwa Mungu na ndika nĩ ũĩ rĩrĩa watua itua rĩa kũ-focus kwĩ Ngai na kumwirigirira hindi yo niguo migambo yukaga eni wiri we mundu wa na mundu andu maragiteithikira na haha we wikarite haha ndimenya andu acio kuria maumaga ugacoka igua atiriri no mimi ni ndathire kwa muhunjia fulani ndamuikirie tu o 200,000 ugeka mathabu ukona atiriri 200,000 handu handinde haha ri agikora aria meri akahona ri tukagure kiama Ngai ndaguragirwo kiama na mundu wothe wendagia kiama tu ama ciama citiguragwo Ngai no aciama na morirũ tondu ona thaa ici hau uria kinyetie ri ni kiama na morirũ yes wow good yes ndogwetwo Wambui the CEO na akiaria ndagika igiri nda tuhote gukorwo tukiumagara kabisa na ndamenya nie ngwaga kiria nie ndirara bara ndukambake Ngai niwe gutura njira ona no uramaka Ngai niwe gutura njira mutiru wa njira kireho nima ni njara no umba cia hingwo Ngai ndenda wihoke umba uramaka niki ati henge kurugamia haha njire riu Barothi we ni wora encourage andu haha ugacoka wate mwihoko niki baile ni mwokonyirukia Ngai mwokonyirukia ndehoka Ngai riu kabisa na itiko ndirakwira atiriri wihoke Ngai tiga kombaka uikarite hau uikarite by the way ati umba ni iguthira wage kuinuka hapana Ngai niwe gutura njira yes they will let Francis be part of the conversation kuthi utungihota kumutariria tiga twaririe ciugo icio cingire thiini wake tu ndarakeigua na makarimo muturituhagiria horo Yesu ni Bwana surely how do we even explain to Francis ithuora ni mahoya na kwaria ciugo ciina hinya nigetha Ngai aigue nigetha Francis nginya aigue wega guthi undu tungihota kumutariria auga tumutue part of the conversation but diko twira Yesu ni Bwana tu no kone hindi okadoi niki kirathie na mbere na no koro doi ni murwaru no yes so Ambo yes anyway ni ndiukuga maundu maingi kuri family no ya Mr Francis wa mbere ndaigua ndatika muno makiria na ndaigua ndakena kumakora mena thayo na Ngai amamenyereire mundu gwitwo Alice ni njui kaingi nitugeragerio maundu ugakinya handu ukoria Ngai niki kiratuma ni nie ndiragerera maundu maya uragire kureke mundu ungi agerere niki Ngai gutire hindi angikugereria handu aramenya angigereria mundu ungi ndangihota kugera hau na niki akugereirie njira ino tondu korwo ni mundu ungi wagereirio ho by the way nie kwanja ni ndamba ndatika ta mutumia gukorwo ati ni urugamite na muthuri waku ihinda riu riothe cause I know na ndiraugo ndina ma ati kuri no korwo he mundu ungi ungiagereirwo ndu toyo ena muthuri wake amutiganirie no we ni urugamite na muthuri waku Ngai wa moya akurathime no na njire yogerete kurukama nake uguo Ngai ni aramenya haria muriumirira no uguo Barothi ha uroiga ati uri agirirwo gukorwo akiheo gadget iyo yake nigetha akorwo akiigua no korwo Ngai nderenda nginya ahuthire gadget iyo tondu Ngai ni twi gutiri undu atangika no korwo nikio kwina delay nderenda amihuthire arenda akeonania na kumucokeria uria ariguaga atekuhuthira gadget iyo so me I believe undu wothe wikikaga na gitumi na Alice uguo uthiete ukinyite haha ukinyite ati kuma muthenya uria arwarie nginyagia haha ugakorwo rugamite nake Ngai ni aramenya
ni arakurora akoiga uyu mutumia gwitwo Alice nie ni njui haria ngamumireria na haria ngamumireria agakorwo ena testimony akorwo akiumiriria andu aria angi no korwo hena mundu ungi wi hau aroria atiriri angikorwo Alice ni akiririirie maundu maya mothe ni ndiraremwo niki you know right now kuri andu marakurora makoiga atiriri onani no nyende kuheo hinya tocio Alice enaguo you know no riri maita maingi ni haria tukinyaga ithuĩ twita andu ni turi maundu maria twendaga kwikira nona ukauga atiriri no nyende kwikira undu na ihenya ukinyanire no Ngai akoragwo na ihinda riake nie kiria ngukumiriria nakio ni gukwira atiriri o uguo wihokete Ngai kuma hindi ria muthuri waku arwarire ri nginyagia ha mukinyite ri to ni ukionete Ngai na ni waruta wira haha woiga atiriri ni wonete Ngai haria mwari ti hori muthenya wa umuthi mutirararira ciana ciaku itiraga guthoma muthuri waku ndaraga guthie clinic uria athiaga nduraga mbeca cia guthi kumutwara gathondekwo Ngai ucio no ora provide the same God o ucio ora provide no Ngai o ucio ugakuhe testimony muthenya wa muico ati muthuri waku ni akarugama uguo auge ndiaiguaga ni ndiraigua yes so thina mbere na gweterera Ngai ucio ukoretwo wi nake Ngai ucio ukoretwo ukihunjia Ngai ucio wihokete thina mbere na kumwihoka na ndukaume kwa Ngai tondu kwa Ngai nie njitikitie kwi maundu maria mega ti maria ithu twirire ni he maria twiriragiria na ngoro tukenda kwihingiria ithu enyewe na ukuthi ihenya ni urenda gutonga ni urenda gwika atia kwihoka Ngai ni kindu kia bata na nie njitikitie ndungihoka Ngai uthie uru wehoka Ngai maundu maku mothe marikinyanagira no ihinda ria Ngai nirio riega ndugatengeria maundu eterera Ngai ucio thiete na mbere gweterera yes. So thank you so much na thank you muno kuri Mr. Kahora na the director wa Golden Dreamlands and Properties Limited na CEO ni undu wa gwitikira guka gucerera mundu gwitwo Alice ni njui ni mukenu ngoro-ini ni njui ni akena na tondu wa mbere yuma surprise no ndo mwete ndo gugicera na thank you muno hindi mundu ena mundu murwaru acereirwo ni akenaga na akaigua ni yani akaigua ndari wiki thabari-ini ino agikorwo wiki maita maingi ni igua ate wiki thabari-ini ino na koguo na still Ngai ari hamwe nawe ona ungiaga nduririkane Ngai ari hamwe nawe na no mundu uri utangigutiga so true so thank you so much Alice ukuheana namba yaku ya thimu ithio tumagare then probably on Monday wona twaranirie na ndagitari ngwihoka ni tugakorwo na ihinda ria gukorwo tugikira andu what next after haha so thank you so much no turitire faruti ona Alice akihana namba yake ya thimu ndaigua gweta horo wigi thibitari na gweta mibango tienge wa tumagara atia nikio nguka kuri we nikio ndamwira ekugite gutiri ukugite ithimi ena githimi kia MRI na CBML na kingi gia thakame no kirenda 1500 kingi ni 32 na kingi ni 17500 wina nyamu icio cia document icio ndicio icio ngukuonagia okay all right ndicio ici nitwendaga kuonia andu tondu tutiendaga kugweta obiga o tugwete ni undu wa kindu gitagwo transparency so ni nyandike kana ndo kuona hasara udetwo okay all right so tinyandike mbeca aca matiandikaga riu kuria menyiria te ya cost kuria ni ndaciika ringi ndaciika ringi imo kwanza riu ino ya githimo giki gia kiria ri no maratathi mau ndiriona mo guku maria iyo ya murimu ucio koragwo naguo ri ni turekite o hindi ingi na hindi ni turarihite 12500 riu ni nyongerere riu ndiri na Nairobi hospital iguku Lancet kunu kirarihio 17500 na oku Lancet niguo kwina MRI na irihagwo 32 haya kirio gwika ithuĩ tugucanga but wone kwori ni guka na document icio nigetha tuonie andu tondu ni nyendete transparency and ngwiciria riu ndiko ndi very clear muno na keen tondu tutikwenda andu macangage mbeca igacoka ikorĩra
wira I'm very sensitive nowadays na kuri andu aingi tondu ona thutha ucio no ngoretwo ngiamukira report wakora ringi ni mwateithia mundu no agacoka gutumagira andu message titateithikire na nona ringi wamutigeire mbeca nyingi so ni twikinyagira kwenda kumenya mundu ucio arekire atia na mbeca icio na nigetha tukimucokia haha ri agatutariria wega uria huthirite mbeca icio ndigetie tugetie andu mbeca no ugakora mbeca icio itira serve the purpose cirathire maundu-ini mangi. It is so unfortunate tondu andu aria tutegemeagira aria matuheaga mbeca ri some of them ni marutaga mawira maritu na mawira mena ruo nigetha matuhe so once wa ekuonya muicio ni ugoka na document icio nigetha tumere giki kirathirio na giki kirathirio nigetha andu acio nginya o magiteithia ri mundu akiamukira kirathimo ri akamenya ona mbeca iria rutire ni ciathire igiteithia handu nigetha at least tukarehe transparency thini wa maundu maya na akengai agatuteithia na agatuhe ona nyingi makiria ni undu wa utheri so uguo turari uhoro wa mbeca cigana 51 51,000 haya good ndenda uhe thimu yaku nigetha tutige twarizishe 51,000 na tukiona around 60 ni undu wa mafia na ndo Ngai ni agututeithia by the way I'm that clear na niwe gajire andu ninguko ndi very keen muno tondu kuri andu ndateithĩtie gatene no gakora mundu ucio ndimurehete haha maita matatu kana mana no still no aratumira andu message cia kumera atiriri ati titateithĩkĩte no wacoka warumirira muhuthirire wa mbeca ri ukaigua hena question mark na wamwira gutariria ndarahota gutariria riu ngoci tugukona ihinda iritu muno tondu mundu uri fatara uri kuona case genuine na case nditu niwe turiteithagia na tugatiga ni ateithika tondu andu amararuta mbeca ni andu merutagira na njira nene so no nginya tukorwo ona case ya Geoffrey uria wa Kagudo Road hope ni ndiamenya tukuna nake next week ngoretwo na cases nyingi ona no ndirakinyira iria ndarehirwo ni Madivan kana twateithire na gwituika kande yo ni wigane yari wa ngiri 150 ni mundu uguo so kesi ni tiganete nayo ngoretwo ngikinyira kire ithio twikaga ugikinyira kiruta kiu ri wamba kugerera na thutha ndokaga na mbere uguo uthia na thutha ukinyirite so nturaitie na gwicin turaitie na Geoffrey I think the beginning of this week na tundamenye na kaundu arari nako ndiramenye ono no gukinyira na tutigeria ni tweka uria tondu ni twenda kindu kiria giothe kiratumwo ri aiko ni ndirari ona ndururu ri I mean mundu ngerari haniki and why do you have to atakiri we wina thina no nginya tukorwo twi a bit fair na ndutiranya muyo so to hena badi Alice 0721 144 042 0721 144 042 ekuruta Alice Jerry Mugweru iyo ni namba ya Alice turetha around 60,000 nigetha at least Francis yo tugetagira gadget yo tone injo ni gaheana feedback probably on Monday or Tuesday igatumenye maundu me guikara atia so shokera na bio yako 0721 144 042 na andu aya murateithio mamugitikira mbeca icio iga serve the purpose tondu ni wati muno guci ni ukoretwo kiona kesi iria tukoretwo tugificha na ni imwe itirari thaka tondu ti wega kuhuthira mbeca na njira tofauti akorwo werwo ihũthĩke na njira fulani tondu nona we no we gucoka thina makiria we no gucoka umie na andu matigũgũteithia ringi nona so mundu gwitwo Sarume Ng'ang'a thengio no watuma ciringi 500 Ngai to kurathime Jenny Bogo no watuma ciringi 500 Ngai witu akurathime thank you so much na mundu gwitwo Stanley Jerry no watuma ciringi 200 Ngai witu akurathime ugo thaici tu na ciringi 1,000 na 200 ngoci hauma na 300 okay sawa aya good so kahona ni kujike ithabu riu o uria tuguthie twikite ati turabatara around 60,000 so nigetha at least tuhote
gukorwo tugi ithimi icio igikwo na Ngai ni agukiteithia ona to ithimi tu ona nginya hone tondu ngwiraga Alice Ngai ni akuheire favor no ndukana take advantage ya favor favor ni ugwati muno tondu gutire mundu menya kana kwa ihinda kana forever kana season so 0721 144 042 0721 144 042 Lucy Njogero atuikirie ciringi 200 Ngai witũ akũrathime muno makiria na turenda muthenya umwe tugaikara haha na nijue ni ngoka na kahura tugoka nake ona Wambui the CEO muthenya ucio Francis akaigua ndegetha riri story icio twari haha Yesu ni Bwana ni ukugaga no ende kuigua twaciria ringi akiguaga na ihinda riri hakuhi ihinda rirorete gukinya tutikae gukua ngoro ri ihinda rirorire gukinya so icokera namba yaku ringi Alice 0721 144 042 murata witu muno utagaga gutumana no thabari-ini no akoretwo nawe mundu witwo Alice Felicia Hutchinson atuikirie 5,000 so Felicia Hutchinson Ngai witu akũrathime muno makiria ukoretwo witwara na ithuĩ kuria guothe turathie nduri watutiganiria nake Ngai ndagagutiganiria no guo murumagirira kesi ici tu ni njui kuri andu specific no nginya matume o uguo na macoka kuruta mawira o uguo maturumagirira nake Ngai no guo marumagirira so tukananoge ni gwika wega korwo wona Francis akiaria akiguaga hindi o niguo ngimenya nginya kiria wanaruta gitia norira so Ngai witu ni mwehokeku thank you muno Felicia Hutchinson mundu witwo John Wanjira Mucina onawe ni nguonaga maita maingi muno guku gitwikiria kanyamu ciringi 500 Ngai witu akũrathime Gladys Duarte ciringi 500 Ngai witu akũrathime muno makiria namba ya Alice ni 0721 144 042 0721 144 042 ikuruta Alice Njeri Mugweru mathai hatu tuire ko mwari wa ithe witu maitu 500 Ngai witu akũrathime muno Mary Njoki Njenga ni muwi uria haria bypass uria wendagia mahua Marine Flowers Ngai witu akũrathime na kahora ni uri ndwara njerere mutumia ucio tundinda ngina ni nguthie no Ngai ni akundeithia muthenya no akugukinyia Emma kama uciringi 200 Ngai witu akũrathime muno makiria thank you so much adero no muhanaine na CEO na ngwiciana macicio macio manyire mahanaine actually ndio muhanaine na CEO Gwaris no turikia kiundu giki igwe no watuika CEO who knows no ndio tapu maguta macio we ungikerwo ni hanaine na mundu wina position nene ambiriria kwira Ngai no no gwa maigire I declare ajito worocio endi chokera namba Alice 0721 144 042 thimuna yaku ni ukumia adjust ndenda kuruta 15 seconds nigetha tigo tinda githima njikire na 10 minutes but twarikia ni ukumecenjia nigetha tigo tinda githima muno haya mundu witwo Jenny Gure Ngai witu akũrathima muno makiria ciringi 150 God bless you so much na tugaga haha tugiteithia you can give anything tutikae gukuhingiriria irathimo tugikwira ati ndungiruta igana kana 50 na riu ni rio rigutuma Ngai akũrathime ukahota gutuhe nginya 10,000 we nawe Ngai ahete uhoti wa kuruta 20,000 10,000 tigaga kung'ang'ana ukiheana Ngai ni akuhotithitie kuruta ta icio cineane just give it ikaruta wira wa Ngai Gladys Duarte aigua kuringana uria ndari auga reke nyongerere 5 glory to God nyongerera 500 Ngai witu akũrathime muno makiria namba ya Alice ni 072 ndeci twi handu kindu 10,000 uguo etiguo tuguthaita 10,000 niguo turorete very good tondu yakwa ira ni turorete good turorete 10,000 tuko tutigetie 50 so 0721 144 042 0721 144 042 Alice Njeri Mugweru ndiona tuli andu 366 na dress ile omwe witu haha ngirutira na 500 uguo ri
kana ngiri yake ri undu ni twa uhinga na ndamwirire ti wega tugaikara ha tugietha kindu ta ngiri 50 tuguthage itha aca kiu ni kindu kinini gia gwetha na ndagika 10 no cio gathira ndage tugerie twike uguo toguo mundu gwitwo Fraser Hutchinson yekae atuikiria ngiri 5 atuhuthahuthiria murigo tokorwo wihana no uhote kuheana ngiri 10 wihana uhote kuheana ngiri 20 wihana uhote kuheana nginya mbeca icio ciothe icio turenda tondu Ngai aturathimite na njira tofauti na mundu wi haha wina uhotu wa kuruta nginya milioni so Lona Lepasi shiringi 500 Ngai witũ kũrathima muno makiria. God bless you so much. 0721144042 0721144042 Alice Njeri Mugweru riu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa ũkũheo hau na Ngai witũ nĩ agũkũrathima ũgĩkaguo ngwĩra kũheana nĩ kũiga na kũheana marĩhi macio mothe rĩ tũkũrĩhĩrwo gũkũ thĩ na tũkarĩhĩrwo gũkũ rĩ igũrũ ũguo mũndũ ndakanaconoke kana igua rĩrĩa araheana ona ndũkanaconoke nĩ kũheana mũno ndũkanaigue hinya so noguo ũrekĩrĩrwo ningĩ ndũngĩkĩrĩrwo nyitĩte no nginya ũrekie nĩgetha wĩkĩrĩrwo itamenyera kũrekia mũno wonage nawe no nginya wĩkĩrĩrwo so 0721 144 042 0721 144 042 mundu gwitwo Miriam Wanjiku ne tumira ciringi 2,000 rĩo kũrĩa US Edward Dijo ne tumira ciringi 1,000 rĩo kũrĩa US still no mureka mathabu aya ni mureka mathabu ni ahora aya ndukamake kiria tugwika ri kiria twina kio tukaruta 300 maria moima thimu-ini uguo thaici rio twina 14,000 225 so no twina 14,000 Helen Kinyere to mashiringi 300 Mary Nduku 300 God bless you uguo thaici twi ciringi 14,000 twatigia kindu kinini muno makiria korwo no uhota gutuikiria kiria Ngai akuhotithitie turiki uhoro uyu wega makiria na Ngai nĩ agũkũrathima gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩnini mũno makiria Ngai nĩ atuhete ũhoti na no tũhote kũheana so 0721 144 042 0721 144 042 Alice Njeri Mugweru nĩrĩo rĩtwa rĩake ũguo nĩrĩo rĩgũka hau M-Pesa-inĩ we ici ti cia gadget nĩ twagũrire tene tatacokera nigetha magitumaga mamenye nĩ ciake mbeca ti cia gadget nĩ cia Francis ena thina wa nda na ndũnambia thaa ici let's see good nĩ acoka so imerudi yes we are back we are back so ketugerageria andũ aitũ nigetha tuhote gukiunuka tondu ni kwasa ni ndambia kumaka uringana na ndirona thaa ithiete ndambia kuga ta muthuri uria tũrarĩ nake ira kuria no muthuri uria ni agotorirwo kiria ciganona muthuri uria murata witu uyu tura discharge ya mutumia wake mnajua anaenda Kamuru mnajua juzi niligongo na polisi nĩ ũndũ wa mwathani nginya kuma kũrĩ borithi kinya kuma kũrĩ kabiũ aya mũndũ gwĩtwo Edithi Mbũrũ nĩ atũma ciringi 500 Ngai akũrathime JW Mwangi 2,300 Perpetua Ngugi 500 Tabitha Marira 1,900 God bless you 500 from Charity Murage 592 from Anna Wangeshi Ndongo na rĩu ũguo twĩna ciringi 20,000 na 500 ciringi 20,000 na 500 na Ngai witũ nĩ mwehokeku no tũkũrĩkia so twatigia kahura twatigia 31,000 peke yake just 31,000 ta mundu wi hana ikitwike ga challenge kahuthu kana ihenya ga challenge ka 2,500 1,000 na 500 mundu no atwikirie 5 kana atwikirie 1,000 twike ga challenge kana ihenya turiki uhoro uyu Maureen Jamvimwa wathire kuwe na niguo batuheaga mbeca thengiũ nĩ gũtũhe ciringi 500 Ngai akũrathime Peter Shege 300 God bless you so much so 0721 144 042
042. Amen. Eni fresh charge no gahane hale riu hakurekereria barothi tuhikange tumurekereria Nima. ati hau waigane ona yakorwo ikiria ikiria hau yathiira ingithii uka ikiria ndimenya uria guthiaga so good Tabitha Mbogu agiikia ngiri Grace Gacherwa agiikia 200 Glory to God. Amen. Ngai wa mwa murathime. So tuthiite wega muno twi ngiri 22 na 500 thaa ici Mwathani amurathime. ngiri 22 na 500 no tuthiite 29 tutige ngiri 29 ini challenge iyo ya ngiri no tugerie kuhika turi andu 300 te tugerie ga challenge kau ka ngiri na ga challenge ka 500 uri kuhota wikia 5 iki uri kuhota wikia ngiri iki turi ka ngihoro na ihenya 0721 144 043 042 sorry 0721 144 042 Gladys Idoti niongerera ciringi 300. God bless you so much. We rutite ngiri na 300 we. Thank you so much na thank you kuri ario thio na marathie na mbere na kuongerera. So 0721 144 042 ekaruta Alice Jerry Mugweru uguo niguo iraruta na marika ni cia marai very good. Amen. Eni ni ti cia gadget uguo ni wega tuikare tukiririkanaga hau mutikae kuriganirwo ona hanini. So he mundu atuma na Equity 200. God bless you so much. Aletwa Agnes Wangari Muiruri. Agnes Wangari Muiruri rathimwo muno muno makiria 0721 144 042. Elizabeth Nyaguthi ni ngira thiini wa challenge aingira thiini wa challenge ya ciringi 1000 na nikia ngiri yake uguo thici twina ciringi ngiri 24 na 139. God bless you so much. Joyce Kamone to mashiringi 200 uguo twi ngiri 24 na 339 no tuthiete wega muno makiria 0721 144 042. Sarume ng'ang'ani ongerera ciringi 300 niguo nginya hena kuongerera maraikekera makongerera so twina challenge ya 500 na ngiri 1 ingirai turikie horo uyu challenge ya 500 na ngiri 1 tutigia cigana director twatigia 26,800 na no tuthiete wega units ije nto mashiringi 200 ngaitwo kurathime muno makiria units witu tuthiete wega twi ngiri 24 and 839 ngiri 24 na 839 nicio so far twina cio. Francis no nginye ahurwo mbica icio ciothe na nigetha tuguthabari no turutithie kuraya tungigakinya haha ni hinya wa Ngai kama undu manene neguo na gutiri undu kurema na tugakoma ngoma tondu riri ndakarehe atire mithia cia maundu maingi ati handu ha Francis ikirwo gadget ukorage ni maundu mangi turamba gucugurikira so no nginya tuhoe Ngai muno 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 makiria. So 0721 144 042 0721 144 042 ikuruta Alice Jerry Mugweru riu ritwa riake. So we uraikia 500 yaku ngiri 1 ngiri 2 ngiri 5 ngiri 10 yani namba iria ukuhuthira na oh yes. So jetareira ndo message yo yaku ya M-Pesa turendo 331 so andu acio 331 ri o mundu anginyitwo na 500 uhoro ucio ni warika good. So no tuthiete wega na thank you so much kuri aria marathie na mbere na gutuma ndoito murathime muno muno makiria mutire mwaturekia thabari no tukoretwo na inyui mutire mutikira guturekia na Ngai witu murathime muno na amwe oraigua haha no amwe maigithagia kwa Golden Dream ta fresh arts no cio igwa ruta ngiri 5 ri na ngega tuburo tituigana ona kwa Golden Dream oguo ona we uratuma na we uratwirorera kambuni ino ya Golden Dream no yo ikoragwo nyitite barothi wa Thayo TV oguo ungigithia nayo no wa support barothi wa Thayo TV oguo no wega kuigithia ona fresh Hutchinson ni uguo cio turari ugurite buroti kwao owe actually ne gwito ti kwao gwatwikira gwito na barothi wa Thayo TV fresh ucio ni ongerera ciringi ngiri 2 no ngiwe hau angiongerera ta fresh na ni arutite Ngai wa moya kurathime Sara wa Ngoirungu ni aruta ngiri Esther N Mwangi soka uhasara tarugio tena namba yake ha
nake nä aigithätie gå kwa Golden Dream uguo we ũtaigithĩtie kwa Golden Dream tũkĩrĩkia ũguo nĩtũkũheana namba cia Golden Dream uguo mũndũ ũngĩenda kũigithia no igithie na kambuni ĩno na Ngai nĩekũmũrathima. Esther N Mwangi nĩatũma ciringi 2000 onake so no tũthiĩte wega thaa ici twĩna ciringi 29 na 900 Ngai wa muonia 22 aya so 29,900 tutigia 22,000 rĩu mũndũ angĩtũma ngiri ĩyo tũraria ũhoro wayo thĩinĩ wa challenge ĩyo ya ngiri kana 500 andũ arĩa twĩ haha no tũhote kũiganithia mbeca icio na ihenya mũno makĩria tũkĩrĩ andũ makĩria 300 o mũndũ angĩruta 500 kahũra rĩ ndaguonie o mũndũ angĩigire tũrĩ andũ 300 300 ngiri 15 tuko tutigetie ngiri ta 7 wona uhoro ucio weke atia urike so magikiruta ngiri aboti wenu weka mathabu acio wega andu 300 ri times k times 500 150 idari guo angĩkorwo mangĩruta mũndũ ngiri 300 ri ti andũ 30 andũ 300 Phyllis Mwangi nĩaingĩra thĩinĩ wa challenge ya ciringi 500 Edward Mwaniki nĩongerera ciringi 500 so no tũthiĩ tuongereire ũrĩa angĩ makĩrutaga we nawe ũkongerera so thank you so much Phyllis thaa ici ũguo twĩna ciringi 30 na 900 tũgatigia cigana director ngiri 21 nĩcio tũtigarĩtie Catherine Irũngũ thengiũ mũno makĩria na nĩnyonie nĩ ũtũmire Ngai witũ kũrathima mũno makĩria thank you so much so 072 144 042 okera rĩngĩ 0721 144 042 Alice Njeri Mũgwero Ngai nĩekũmũrathima nĩ kwĩrutĩra kwanyu ũrĩa mũnjĩkĩte nĩ mũnjĩkĩte maũndũ manene na no mũrathi na mbere na kũnyitirĩra niĩ mũtindũmagĩra ciringi ngamĩananga ona rĩu no mũkuona matokeo macio ona cio ciothe iria ciothe Francis ahũthĩrĩte gũtirĩ ona ĩmwe ndeaga ndĩcigaga nyũmba ĩno koguo na mwenda from day one no ndĩmũrutĩre ciothe ona thaa ici ciringi ĩrarutwo wĩra ũrĩa rathiĩ kũruta matokeo no mũkona haha tondũ ndingĩenda kũigua ngoro cianyu nĩ irainama na irainama nĩ ũndũ wakwa ona kaba njage Francis nake kĩrĩa kĩrenda kũmũteithia kĩmwe gĩkĩ atĩ kĩonekane very good wow Jane Gatton nĩatũma ciringi 1,300 Maureen Njavimwe nĩongerera 400 na nĩekũrutĩte mangĩ 5 Ngai wa mũrathime thaa ici twĩ ngiri 32 na 600 no wĩ hau ũtongereire kanyamu no wĩ hau ũtarutĩte tũrĩ andũ 333 andũ aya 333 mukirĩte nĩkĩ na andũ ta 34 nĩo marutĩte andũ 300 matirutĩte andũ 34 nĩo marutĩte andũ aya 300 mangĩtũhe na mũndũ 200 rĩ twakĩigania mbeca mangĩtũma mũndũ 200 ithuĩ nĩtwaigania mbeca so iko wĩ haha biũ na nĩũratwĩrorera tũikĩrie kanyamu tũrĩkie ũhoro ũyũ Helen Macharia thengio tondũ watũigua na waingĩra challenge-inĩ ya ngiri watũhe ciringi 1000 Esther Gacheru watũhe ciringi 500 Ngai tũkũrathima mũno twĩ ngiri 34 tũtige mbia cigana atigia 17k andũ ame hathiri 32 ri o mũndũ angĩtũikĩria meri fact ni andũ 335 o mũndũ atũikĩria meri ndakũhe currency ĩrĩa nini mũno 200 ndio tũigania mbeca na no kumĩria tũkumĩria nĩgetha at least tũhote gwĩka ũrĩa na no twende ona kapu ĩno at least ĩkarĩaga story rĩu twakoragwo kũmakiranĩire ĩka nĩ ũtire kahũra twagora Francis akirĩte arĩcie riko rĩu nginya Francis rĩu Avril nake amwĩkĩire gatuni rĩu Francis kuona wakirorera gatuni gagathira gagoka kangĩ no ndara enjoy to nginya ndaigua ũrĩa karoiga ona rĩu no twende at least kĩrĩa at least ugagĩka hĩ nĩ wamenya nĩ kũmaka ndamaka tondũ rĩu rĩ ũguo nginya rĩu at least ndakuama at least ndakuama tondũ rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ cia gũga 45 atĩa
kumbe director wa Golden Dream ri mundu gwitwo Frederick Bogu akahura ri nĩatũma ciringi 10,000. Wow. Team Golden Dream nĩ maruta ciringi 10,000 o tũrĩ o haha tũikaire thĩ. Thank you mũno Mr Director. Amen. Na CEO. Amen. Na nĩ kaba njokire na inyuĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ wĩta ndikũĩ kwĩ mbeca igũbataranagia na rĩu wona ithuĩ tũgĩka shopping harĩa tũkugaga kĩna kumbe no mũgũcoka mũke mwĩke ũrĩa. Anyway, God bless you so much. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ mwendete kũheana, Ngai witũ amũrathime mũno, nake Ngai rĩu arĩ make sure kĩrĩa kĩngĩ nina kamboni gĩtikamĩona. Amen. So Beatrice Kamau-rĩ aigua nĩ kwarutwo 10,000 aruta 2,000 onakĩuga hĩ kenyongerere 2. Thengiũ mũno makĩria. Alice Mugo nake ongerera ciringi 500. God bless you so much. Gladys Idwatire ngwĩciria no ngarĩa kana araruta nĩ ongerera 5. Ngai tũkũrathime mũno makĩria. Na no ũngĩ ũtigarĩte na ũngĩ ani Jodigo Fruit mkiomba munikumbuke ndio next time nitawa support. Alice uhoere andũ arĩa maratwĩrorera na matirĩ na ũhoti wa kũruta tondũ rĩngĩ matirĩ mawĩra. Ũririkane andũ aingĩ mabutĩtwo nĩ ũndũ wa COVID, andũ aingĩ mahingire mawĩra, ũguo ũkĩhoya please mahoere. So na Ngai nĩ agũkũrathima. At least nĩgetha ona rĩrĩa rĩngĩ tũkĩhoya rĩ makona gĩa gĩtũhe. Natiguo? So twĩ 47 thaa ici. Ũguo raigua tũkĩaria 4,300 na tutiragiria andũ matume ona ikinya 60 nigetha makĩone fare na gĩa kũrĩa. Mangĩona fare na gĩa kũrĩa nĩ wega makĩria, no tũngĩkinya icio citũ icio cirabatara nĩ cia Francis rĩ rĩu tũcoke tũtige video tondũ no ĩgũthiĩ na mbere na kwĩrorerwo rĩ mũndũ aigua nĩ ekwenda gũkuongerera gĩa fare na gĩa kĩrĩa kĩngĩ rĩ gũtirĩ mũndũ tũhingĩrĩirie tũnona no mũrakĩrĩa. Francis no aragũrĩrwo tũmatunda na tũindo tũrĩa tũngĩ tuothe arabatara. Ta video ararĩo nĩ ndo menya ndangĩhĩndĩ otangĩrĩa. So Rona Lepasi igua andũ nĩ marongerera nake ongerera 500. Oh, glory to God. Na nĩ akũrutĩte. So thaa ici twĩ 47 na 700. Tũtithiĩte wega. So 0721 144 042 0721 144 042. Ndĩkũrĩkia tũrarĩkia andũ a Ngai hĩkahĩkai tũrĩkie na Ngai nĩ akũmũrathima. Yes, so kwĩ mũndũ woka Alice mwĩre nĩkĩ tũraruta. Okay, mbeca iria tũracanga thaa ici cia gadget nĩ cia Francis. Nĩ arathiĩ gwĩka MRI na CBML nĩ egwĩrĩtwo acokerwo nĩgetha arorwo nĩkĩĩ kĩna thĩna, nĩkĩĩ kĩu kĩramũgia ũguo nda. Rĩu gwatuĩka kwĩ ithimo icio nĩ ira cost mbia, rĩu nĩcio icio tũraruta na Ngai wa muoyo nĩ akũmũrathima. Alright. Good. Na nĩcio tũrakĩrĩ tũkugĩte ciroka 52 na nĩcio ici tũraruta thaa ici na Ngai nĩ akũmũrathima. Winfred Mathunu wongerera ciringi 200. Ngai twakũrathime thaa ici na Caroline Wanjiru nĩ ongerera ciringi 200. Njoki Mĩako nĩ ongerera ciringi 200. Thaa ici twĩ 48. 48,000. We are at 48,000 and we thank God for that. Ngai wa muoyo amwĩke wega na endelee kũmũrathima. Yes. Kana reke mĩhuko yanyu ĩkahũahũrwo nĩ wega. Ona tũkenaga nĩ gũikara na Francis witũ ti atumia aingĩ mangĩkirĩrĩria. Reke ngwĩre woi Alice ndũĩ no ũkũmũtiga hana umagare nĩ atumia aingĩ mangĩthiĩ kũmaramara tondũ ndemenya. Tondũ rĩu ona atigwo rĩngĩ nĩ yakoma ndaigua rĩ ndemenya ona ĩngĩkinya ndemenya ũgĩcomoka nyũmba. So gũtua itua rĩa gũikara nake rĩ na kũmũkirĩrĩria rĩ nona Ngai nĩ arĩkũrathimaga nawe ndũrĩ hĩndĩ ũkaga tondũ Ngai nĩ arĩririkanaga ciĩko ciaku. Na inyuĩ andũ arĩa mũngĩingĩrĩra family ĩno woi please twamũthaitha mahoya marĩa tũhoyaga mũtingĩhota. Josephine Kinyo nĩ aruta ciringi 1,000. God bless you so much. Mũndũ gwĩtwo right no tũthiĩte wega icio 49 gũtũtigia 3,000. 3,000 tiguo director tigia 3,000 ũhoro ũcio tũkorwo tũkĩũrĩkia na Helen Macharia nĩ twamũgweta harĩa nĩ acindikisha Golden Dream na ciringi 500. Gaya tũcindikisha Golden Dream ũthikĩmacindikisha by the way no ũngĩwenda gũcindikisha Golden Dream Alice ndĩrorio kana nĩ ũkuona NHIF nĩ ihũthĩkaga icio itihũthĩkaga kũrĩa itihũthĩkaga kũrĩa kwa MRI. Okay. No rĩu mũkorirwo gũcenjetio to icio twanahũthĩra itinginya ona kĩu gĩa CBML kwanza kĩu kĩanaro
on cash kiu gitire atia no nä ngathima ndä nä ngoria kana nä kå rä å ndå å cenjetie sawa sawa nä getha kå mwe ngahå thä ra NHIF nä ngamwä ra å guo nä wega gå confirm Charity Mwangi ciringi 300. God bless you so much ohere nä macaria matano macio ma gå cindikisha nä makinya thank you so much tha icio guo twä 50,000 twatigia ciringi 2,000 twatigia 2,000 horo ũcio ũkorwo ũrĩ mwega 0721 144 042 0721 144 042 James Ng'ang'ane atũma ciringi 500 Ngai kũrathime Jenny Bogwa nĩ ongerera ciringi 500 ũguo twatigia 1,000 twatigia 1,000 horo ũcio ũkorwo ũrĩ mwega so ambĩrĩria kũhoya ambĩrĩria gwĩbanga kũhoya twatigia ciringi 1,000 haya vile ũmũthĩ ndanageithania utasalimiana si ndio shikilia hiyo story so utasalimiana saa hizi so tutigie ciringi 1,000 Perpetua Ngugi nĩ atũma ciringi 200 God bless you so much Faith Kalemi Nduiga nĩ atũma ciringi 1,000 God bless you so much asante sana barikiwa ũguo nĩ twahota kũhita target itũ mũthenya wa ũmũthĩ no kũngĩkinya nĩ ũkũhotara hihi ona Caroline Kaelo nĩ ongerera ciringi 2,000 ũtheci 54 ũngĩgua nĩ ũkũhota kuongerera nĩgetha ikinye hihi 60 nĩgetha makĩone fair na gĩa kũrĩa na matunda ma mũndũ gwĩtwo Francis nĩ ũkũhota gwĩka guo na Ngai akũrathime so kũrĩ inyuothe mwatũma Ngai witũ amũrathime nginya kambuni ya Golden Dream Ngai witũ amarathime mũno makĩria na nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa kambuni na director na CEO tũme gũkũ Alice Mũnengere Maikio nĩgetha tũmũhe ndagĩka 2 tu atũgwetere project iyo ya Matuka Tutu Gardens na atũhe namba cia thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ haha ũngĩenda kũigithia tondũ kambuni ĩno nĩ ndana na no igũre twari horo wa titles na maũndũ marĩa mangĩ mothe na nĩkĩo tũkoragwo hamwe nao tũra nĩ nyendete andũ straight na koguo mũndũ wothe ũraigithia nao ndakanakorwo na wasiwasi kũigithia nao ndakanaigue mũritũhĩre ngoro atĩ nĩ egũtunywo title aca so andũ a Faraja 1 na Faraja 2 no ũkorwo ndũnahota kuona video ĩrĩa ĩngĩtwarĩirie kũrĩa Matu ambĩrĩrie gwĩthagathaga kwamũkĩra title cianyu atĩ ũmũthĩ ũngĩtũria nginya namba ya title yaku already twĩ nayo ũguo kĩmenye ica ikuhĩ title tũgũkorwo tũgĩcianĩra na mũtumia ũhũrĩirie akenete mũno niĩ handũ harĩa mũngenirie no kũgweta ũhoro wa title so anytime from now tũgũkorwo tũkĩanĩrĩra yes so Dr. Maina sawa good so bwana Kahũra na ihenya mũno reke twambe tũcokerie na tũcokerie Ngai ngatho tũgathe Ngai tondũ Ngai ona rĩrĩa andũ mekũgora nĩ Ngai wĩiguithagia andũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe Alice ti kwĩrutanĩria ti coka no nĩ tha cia Ngai na kĩrĩa tũmaga mũno njari ũhoro wĩgiĩ tha cia Ngai tondũ rĩrĩa cia gũkinyĩrĩra athondekaga kĩũndũ ũrona gĩkĩnene agakĩhũthia koguo twambe tũgathe Ngai nĩ ũndũ wa andũ acio maruta na tũmarathimithie na tũkire nĩ ũndũ wa kĩrathimo mũndũ gũtũ barothi no tũkĩragia ũciĩgie project na kĩrĩ nĩ tũkwenda gũtiga ona kĩrathimo kũndũ gũkũ tondũ ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno gatagatĩ nĩgetha nginya mbeca ici ciothe Ngai atonyerere thĩinĩ wa andũ arĩa mũtũngana nao Ngai atonyerere thĩinĩ wa marĩgĩtarĩ no nĩ ũrarĩ nginya ũkarakaragio nĩ ndagĩtarĩ kũrĩa Kenyatta Ngai atonyerere na Ngai amũhe andũ a ihinda rĩrĩ Ngai amũhe na koguo nĩ kuuga atĩa Ngai nĩ amũ prepare thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rĩu thĩa ici rĩ mũgĩcokeria Ngai ngatho ĩrĩa Ngai amũhe andũ a ihinda rĩrĩ andũ acio nĩ andũ arĩa mekũrũgama na inyuĩ andũ arĩa megũkua mũrigo na andũ arĩa mekũhota gũtwara na inyuĩ thĩinĩ wa thabarĩ ĩno matekũnoga hoyai Ngai na tũgũthiĩ na mbere kũmũhoera tũkĩmũthaithanagĩrĩra tondũ Ngai nĩ iguaga na tũramenya Ngai nĩ ekũhingia koguo kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũmaga gũthutha nĩ kĩeha igũrũ rĩgiĩ inyuĩ na arĩa maheana rĩ kĩrĩa tũreke makinyagĩrĩra tondũ barothi no tũikare haha nginya mathaa 6 na kwage mũndũ kũruta ona kĩ no Ngai ũcio wĩiguithanagia rĩ twarĩa kũrũgama ithenya-inĩ twamũiga harĩa he hake amũkĩre ngumo na ũgoci tondũ nĩ watũma ũndũ ũcio tuĩke wa kũgacĩra na ũndũ ũcio tuĩke wa gũkinyanĩra mũndũ ũgũtwo Alice tipa wa barothi nayo ti magician barothi areka no nĩ thatu cia Ngai wega tu na ithuĩ tũtaũkagwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ Ngai thĩinĩ wa ũgoci ũcio wothe ngwĩrĩria ũndũ wothe ũgoci nĩ wa Ngai ona andũ arĩa tugaga andũ aya kũgũra hamwe na ithuĩ gũtwĩtĩkia nĩ Ngai ti ithuĩ twĩkaga advert njega twĩka maũndũ mega no nĩ Ngai tũgacaria mũgũnda mwega no nĩ Ngai wĩiguithagia andũ aya makahota kũgũra tuge atĩrĩrĩ tũgĩtiriha tũrĩ kambuni ya Golden Dream twatinda mũgũnda na nĩ wega tũgũrĩkĩre na ũndũ tuge atĩrĩrĩ
project ira tuna project ya Matuka Tutu Gardens area turende kwa ciringi 170 commercial na ciringi 150 residential twagwetekerio he 50 icigio karehera mĩeri 6 na tondu ihinda ri mari Alice ri no wega wagitwitikiria ri na twatirira muthenya witu munene ri tuge atiriri kuri muhuri wa cash tukamurengera 20 tukamuhe 20,000 off akogwo aikone ya 170 akareha 150 aikone ya 150 ri residential akareha na 130 na tuge atiriri ati kundu gugwitwo kana Faraja Gardens phase 1 title cianyu cire njira anytime muthina bena go tune in thini wa Baruthi wa Thau TV tondu o hau mwatwetikirie o hau no hamoko igwira tukone ngurereri ni mathaa turatara ni mathaa turatara na undu munene ri Ngai ni ara uhuthirie ngumono gocini kuri Ngai tihinya witu Alice tihinya wa besha inyu mutuhokere besha yanyu tihinya wa bia ni thatu cia Ngai ciatumire undu ucio kinyanire kogwo ri anytime ona ungitwenda gutu text thaa ici tukwira namba yaku ya title no tukwire thaa ici so maundu mo mothe kureka marekera ngumono gocini kuri Ngai twenyihie na kuma ngoro ya kwagitina na kuma ngoro ici tugitina tumwendete na ithe ignore gutwihoka hamwe na kwigithia na kambuni ya Golden Dream Land Properties Limited atukomano tuko muthi that you shall end not in tears but in smile. Wow. Thank you. God bless you. Namba ya thimu 0729870822 0729 ogera kwani na nino brought tu horo wa Alice kana tibesha ndukaye gwikia mpesa ine please 0729 iyo ne hi ogera kwani na ithwe ndo wa kido ni ndo project yo tunayo 0729870822 0729870822. All right. Yes, he hareka undu igikonda kirikanirwo ri na Dr. Maina gani ekwenda broti thank you makiria Dr. Maina na Dr. Maina ni ngoretwo ngagucaria uguo Dr. Maina namba yakwa ndamikira hau kana ya director ndio kwaria na ithu no Dr. Maina please ugore inbox ni atwarie so CEO ndagikoro imwe tu ndamuhe nafasi yo ni undu wa gitio kiria mweka gucerera Alice na ni undu nginya wa gusupport project iro tuma nayo muthi ya gusupport gwetha mbeca cia Alice so please gwetoka undu kengi Golden Dream mwekiria gwenda kuga Baruthi ni gucokeria ngatho eroreri aku ni undu wonyitaniri wao ona support iria maheanaga na muno makiria thini wa kambuni ya Golden Dream ni ndirenda kumucokeria ngatho nginya ni undu wa wetereri uria mukoretwo naguo ohoro wigie title cianyu na ni twamwira anytime from now ni mugukorwo mukiamukira title cianyu na ni Ngai wa muoyo amurathime uguo mukoretwo mukiririirie ni nje hatirare hahuthu harare haritu muno by the way utuko na muthenya tutirakomaga tugiciria ona ni ndiramona turatemanagia nao ngamorici ha title na ndike na kiaku I know but tondu Ngai ni wa tha nyingi ri ni arakinyanirio ndu cio uguo Ngai wa muoyo amurathime ni undu nginya wa wetereri wanyu no ica ikuhi ni mugukorwo mugikena tondu title cianyu ri gwa kahinda gaka ri turario horo wa namba cia title uguo ngikorwo kienda kumenya title yaku ni namba cigana ri no utuhurire thimu tukwire very good so namba ya director ni 0729870822 0729870822 ungenda kuhurira na ni Baruthi no uhurire 0798008008 ujurie ni ngugutumira nginya mafu na ngutaririe maundu mothe megie project iyo ya Matuka Tutu Gardens iria tuiga no mirihe urute deposit ya 50 icigure kwa ihinda ria mieri 6 na tuiga cash commercial ni 150 cash residential ni 130 imagine na 130 ukigwatira mugunda 50 by 100 in size so we na mwekesho wa gweka uguo ni ndu wa mahinda tutikwaria muno tuhe Alice nigetha hoe turekererio horo na Alice urigane kuhoera andu acio matari kanyamu mangienda gukuhe na matiri thank you so much Saseni poa ukaaji tuko poa unaendelea tunaendelea vizuri na wewe poa uko poa kabisa unaendelea na masomo unasomea shule gani Skaren unasoma class ya teacher wetu class ya teacher wenu enyewe ni kweli anaitwa nani Teacher Gladys wow thank you oh yes ubarikiwe mmefunzwa nini kuna kitu moja unaweza kumbuka mmefunzwa amemfunza nini mmesoma nini hakuna kitu amesoma yule
Ona microphone akariganirwo nĩ maũndũ bo. Anyway, asante sana Avril. Tunakupenda. Thanks. Na wewe si unapenda dadi? Si ungependa apone? Mkuwe mnaongea na yeye? Good. Mam, tuombe. Okay, rekei tucokie ngatho. Naomba. Baba, nĩ tuoka o rĩngĩ Mwathani, nĩ tũkũhoire rũtha rwa kwambĩrĩria na nĩ twarĩkĩrĩria Ngai. Jehova, nĩ tũraga ciugo cia gũgũcokeria na ngatho no tugire nĩ wega Ngai. Nĩ tũthomithĩtie kugaga nĩ wega ũgatũbundithia gũcokagia ngatho kila ihinda na mathaa na ndagĩka. Rĩu nĩ twacokia ngatho na twauga nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ciama na morirũ iria watwĩkĩra Mwathani. Ngai wa muoyo nĩ ũndũ itegwĩciragia Mwathani, ona ũndũ itegũtaranagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. No kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku inene ũtemaga njĩra kũrĩa kwĩna nduma, ũgatema njĩra kũrĩa nginya kwĩna mĩtĩ mũndũ atangĩciria no ĩtemeke Jehova. Ngumo na ũgoci nĩ igũcokerera Mwathani. Mwathani andũ aya ũũ meka Ngai, ngumo na ũgoci irogũcokerera Ngai. Kũrĩ ũrĩa ũtarĩ na ũrĩ Mwathani, ngumo na ũgoci nĩ ciaku, nĩcimacokerere Mwathani. Nĩ kũrĩ ũrenda kũruta no ndarĩ no akarigwo ekwambĩrĩria atĩa. Ũi Ngai wa muoyo nĩ ndamũhoera ũmũrathime onake ũkĩrathimaga na arĩa matarĩ Ngai. Ũkĩhe andũ arĩa marĩ na matarĩ ũmũtukanĩre na andũ acio aku Mwathani. Ndamahoera tu Mwathani, kũmaheaga Mwathani, ona kũmomagĩrĩria na ciugo ciaku nene Mwathani. Tondũ we wĩ Ngai na wĩ Ngai ũtahotagwo. Ngai ndũtiganagĩria arĩa magwĩtĩkĩtie na arĩa makwĩnyihagĩria Ngai. Na nĩkĩo hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ ndenyihia mbere yaku Mwathani ngĩkwĩra nĩ wega. Ngumo na ũgoci Ngai wa muoyo nĩ igũcokerere. Ciama na morirũ Mwathani nĩ igũcokerere. Mwathani ũyũ ti ũndũ wa kawaida Mwathani. Wekĩka mbere itũ Mwathani. Ũyũ ti ũndũ wa kawaida Jehova. Wekĩka mũciĩ-inĩ ũyũ wakwa Jehova. Ngumo na ũgoci nĩ igũcokerere Jehova. Rathima andũ aya othe marĩ haha Mwathani. Wambĩrĩrie na kambuni ya Golden Green Mwathani, Dream Mwathani, Barũthi Mwathani, ona andũ aya othe Mwathani me stream-inĩ yake Mwathani. Twamahoera irathimo ciaku Mwathani. Tũrathimanĩrie nao nĩ tondũ nĩ ũrathimaga Ngai. Jehova andũ aya niĩ matinjũĩ, ona niĩ ndimoĩ, no kũhĩtũkĩra thĩinĩ waku Ngai. O ũngano ũrĩa ũkoragwo wĩ thĩinĩ wao Mwathani. Ngai wa muoyo makerutagĩra nĩ ta tũciaranĩirwo nao. Ndamahoera irathimo ciaku. Ndamahoera hinya waku Ngai. O kũrĩa marĩ Mwathani. Mĩhuko yao ĩro tũraihũrĩrĩirwo nĩwe Mwathani. Mĩhuko yao ĩro tũraihũrĩrĩirwo nĩ wega waku Ngai. Matikanage, matikanahurunjũke Mwathani. Kũrĩa marĩũkaga kũhinyĩrĩrĩka Mwathani ũkamainua Mwathani. Kũrĩa kũrĩ na nduma ũkamatemera ũtheri Mwathani. Kũrĩa marahĩngĩcwo nĩ mũcukani Mwathani woka rũga mbere Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro. Nĩ tondũ Caitani nĩarehagĩra andũ Mwathani indo ihana ta iria marenda Mwathani. No hĩndĩ ti cio Mwathani. Ũĩ Ngai wa matu-inĩ. Maririkane o mũndũ na rita rĩake Ngai. Ndamahoera wega waku. Ndamahoera ũtonga ũrĩa umanĩte na matu-inĩ. Ona arĩa matarĩ ndameterio ũtonga waku Mwathani. Tũtukanĩre ithuothe Mwathani. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani gũgũkia Mwathani ũgatũhe mũthenya rĩ, ndũtaranagia ũrĩa wĩna mehia, ndũtaranagia na ũrĩa ũtarĩ na mehia Ngai. Ũtũtukanagĩra ithuothe Mwathani ũgatũhe muoyo. Twagatha rĩtwa rĩaku na twarĩra ihinda-inĩ rĩ Mwathani. Mwathani mahinda-inĩ maya Ngai ndona guoko gwaku. Ndakwambararia Ngai na ndagũcokeria ngatho. Reke maũndũ marĩa mothe ngwĩka na mbeca ici Mwathani matuĩke ma kuonekana nĩ andũ aya Mwathani. Tondũ Mwathani ũbundithĩtie kĩrĩa ndanyita Mwathani ndikanange Ngai ona ndigagĩke maũndũ matagĩrĩire Mwathani. Nĩ ngũhũthĩra njĩra njega ũrĩa Mwathani ũnyonithĩtie Ngai. Nĩgetha ũtugi Mwathani na ũnene waku cionekane Ngai. Ndahoya kwĩnyihia Mwathani. Ndahoya kwambarario nĩwe Mwathani. Ndahoya gũtũra ngũthaithaga Mwathani ũkanjigua. Ndikainamĩrĩra ngai ingĩ cia mĩhianano. Ĩndĩ Mwathani Ngai gũtũra nyinamagĩrĩra. O we Ngai mwene hinya. O we njĩtaga Mwathani na ndwĩhũgũre Mwathani. O we njĩtaga Mwathani ũgathikĩrĩria Ngai tũigue tu Mwathani. Rĩu Mwathani rĩ, barũthi nĩ marenda kumagara. Ndamahoera Johnny Mercies. Mwathani wĩ wa magegania. Igũrũ rĩa barũthi Mwathani. Mũtongorie, mũkinyie Mwathani. Mũgitĩre na thakame yake. Reke akore bamĩrĩ yake ĩrĩ o njega o ũrĩa matigire Mwathani. Mwathani ona kahũra Mwathani. O ũrĩa aumire kĩroko nyũmba yake Mwathani. Marĩ hamwe na madamu Mwathani. O erĩ Mwathani. O ũrĩa maumire kĩroko Mwathani. Matigire mĩciĩ yao. Ona rĩu nokuo maracoka. Aya nĩ andũ a magegania. Tũra o mekĩte wega. Tũra o monekanĩire. Tũra o magitĩrĩte Mwathani. Matikanone ũru. Kũrĩa mathiĩ kuona ũru Mwathani ũkagwa mbere yao Mwathani. Ndahumbĩra barabara ĩno na thakame yaku Ngai. Mathiĩ makinye na makinye makore thayũ Mwathani. Kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Niĩ no njage indo cia kũmahe Mwathani no ndametĩria we Mwathani ũmahe kĩrĩa gĩothe
mothe marenda, maundu maria mothe mareka, to maundu mao mothe ni genuine Mwathani. Saitani wa mahĩngĩca ndakanaingĩre kũmahurunja ona kana kũmahĩtithania na andũ Mwathani, tondũ tũnua tũtũ twitũ Mwathani no tũtũmaga andũ mahĩngĩcane Jehova, tũtume tũnua ithuĩ, andũ arĩa mena mĩario mĩũru Mwathani, matume tũnua Mwathani, ndũkareke marie Ngai. Ndahoya Mwathani ũmagitagĩre na ũmamenyagĩrĩre Mwathani, rĩu ndamahoera Mwathani mathiĩ wega, makinye wega Mwathani, tuonana mũthenya ũngĩ ngumo na ũgoci-inĩ ciaku Ngai, ona ithuĩ tũgũtigwo, ndahoya Mwathani ũikare na ithuĩ Mwathani nginya hĩndĩ ũgatuonithania rĩngĩ Mwathani, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega, na nĩ kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru ona rĩa mũrũgwo Jesũ Mwathani witũ, amen, Amen, amen. So thank you so much and God bless you. Mugena mahinda mega na Ngai amũrathime. Shalom. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Shalom. Shalom. Wow.